drinking with my friends, never thinking about her feeling. How could I ever have been so blind, so blind, so blind? I could never ask for a better kind of woman. She never complained until she heard about the one Susan. But I was only killing some time, some time, some time. So play me a Gathaiya Dennis from one of them real sweet lovers rock. DJ Pasqueri. Turn up the music just a little bit more so she can hear it from around the block. This is a special dedication to my girl Marie. I'm not the sort of person who falls in and quickly out of love. It's DJ Pasqueri on the I dance. give my affection right from the start. If I have a lover who loves me, how can I break such a heart? But you can't get my. How could you come here when you know I got troubles enough? How could you call me when you know I can't answer the phone? Make me lie when I don't want to. Make someone else some kind of unknowing fool. Make me stay when I should not. Are you so strong or is the weakness in me? Why do you come here and pretend to be just passing by? But I mean to see you. I mean to hold you tightly, baby. Yeah. Feeling guilty, worried, waking from tormented sleep. This old love got me bound, but this new love cuts deep. If I choose now, I lose out. 'Cause one of you had to fall. 'Cause I need you, you. Why do you come here when you know I got troubles enough? Why do you call me when you know I can't answer the phone? Make me lie when I don't want to. Make someone else some kind of unknowing fool. Make me stay when I should not. You're so strong. DJ Pasqueri. Make someone else some kind of Wherever I'll be, cross the seven seas, you're always on my mind. Distance don't change a thing. Many said we aren't meant to be, like flames in the ocean, dying in the motion. But look at us now, look what we found. We're soaring high, way off the ground. You gave me wings, now I can fly, bursting through the clouds. We're shooting high, like the star across the sky. Oh, like the star across the sky. Oh, I'm in the middle of this bed, these thoughts in my head. Wish you were on both sides. Every turn I see those eyes. Whoa, I smile every time when I think about all of the tears that we both shed through these years. It always seemed the end was near, but look at us now. Look what we found. We're soaring high, way off the ground. You gave me wings, now I can fly, bursting through the clouds. We're shooting high, like a star. How many times I told you I love you, and now you want to say that we are through. What more can I do? What more can I say to you? Now you're gone. Do you remember that first night we met?
black princess. Your smile alone make me know black woman are the best. Head chocolate skin, have a heart. You will never diss and you will never turn my back. On my shoulder you carry me. You are my queen. Nothing's so beautiful girl in this world I ever seen. Love is all I need. Give me your love, my Jamaican queen. Your love, your love. Nothing else, no. ZJ Paswari on the decks. Oh, little darling, you're the mother of creation. Oh, yes. Beautiful girl, give thanks for the blessing that you bring. Little darling, you're the mother of creation. Oh, yes. Beautiful girl, give thanks for the blessing that you bring. Look at the joy you bring, you know. Give me a new song to sing. Hello, to me you're everything. Ain't gonna let you go. Never disrespect you, you know. Never underestimate you, my love. You're my happy hour. Can't tell you how much I love you so. Oh, little darling, you're the mother of creation. Oh, yes. Beautiful girl, thanks for the blessing that you bring. Little darling, you're the mother of creation. Beautiful girl, thanks for the blessing that you bring. A man is still a man. Without him wear jacket and tie, or him walk barefoot. The only difference is whether him good or evil. Oh, a man is still a man. Without him rich or poor, black or white for sure. The only difference is whether him good or evil. Listen, friend, we see lots of different people in the street, wiping car glass window. This is what they do day to day, just to get a little food to eat. Oh yeah. And then you have others wearing suit and tie, work a good 9 to 5, and take it for granted that they're living a better life. I say the color of our skin don't mean a thing if we do good or commit to sin. We're all judged by the same, and Jah is his holy name. So let's all be aware of how we entertain angels unaware, or angels do move through man, whether here or from there. A man is still a man, without him wear jacket and tie, or him walk barefoot. Kegi. Ene mbeca cigũkinya moko-inĩ maku nĩ ciaku. Yes. Ũguo kũingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya 507090. Akaunti ugekĩra K. Mbeca wĩkĩre 99 bob. Tuko na pesa leo. Thaa mũgwanja ina ndagĩka 35. We. Ine. Otherwise, Ndiĩ na ũru. ndũrĩ na ũru. Ii. Andigĩ na kaũru. You know. I know. Yeah. I see. Andũ maiguaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, kũrũgania, rĩngĩ kandiru, kaigua rĩngĩ tigana na Gathaiya nĩ andũgirie ndiru, tigana na Paswari twathire kĩrabu hau ũguo na ndarĩtie na mũnene akĩndũgia ndiru. Mũtũrĩre-inĩ rĩ, andũ maikara matiagaga. maũndũ matiagaga, na to ndiru nginya cia mawĩra, tondũ naigua nginya gwatuĩka atĩrĩrĩ, hihi gĩtoero rĩ, nĩ ararũgirio mũkihi handũ. Andũ matũraga marũ. Ona andũ nĩ matunyanagwo. Andũ nĩ matunyanagwo. Kũramatana rĩrĩ, how prepared you are. Na ũrĩa rĩrĩ, we wathiĩ waingĩra hau ũrenda kũrũgania rĩ, we present atĩa. Tondũ handũ hothe ũrathiĩ kũrũgania rĩ, kana handũ ũrenda kũrũga ndiru ya mũndũ rĩ, no nginya wambe wĩ present. No tuonie atĩrĩrĩ, we ũrenda kũrũgania rĩ, ũikaire atĩa. Yes. No nginya ũthondeke CV yaku. Rĩu ũhoro ndũkĩrĩ hau. Nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya na gũkũ Kinangofu. Kinangofu. He handũ hetagwo nĩ Gathabai. Githabai hau Kinangofu. Githabai-inĩ ndakuona kũrĩa Kinangofu. Na nĩkĩo kũndũ kũu nĩ ũkoragwo na ngari cia gũikũrũka Nairobi o mũthenya. Na nĩ gwakĩgĩire rami. Nĩ gwakĩgĩire rami. Tita tene. Ngotho rĩ. Ngotho
ego ikara hira iri huya tari wira Ngotho wake na ngobu wa Gathaiya. ngotho wa Gathaiya ikara tari na wira ri akigwira gakari niko araturaga ikanga ka muthuri ungi murata wakwa hau muthuri ucio etagwo Joramu riu ni mwene ngari. niwe mwene ngari riu marakirutithania wira na ngotho riu niko rakinyire muthenya umwe ngotho aragithia arakiringa tũindo twake no akimenya riu sana andu athuri ringi makirikia wira ri muni agithia akaringa kindu agacoka kainoka kinunga muthuri Na nä indo ciake arakä ndarä må ndå atunyä na marakirekana atiri na Joramu we rucio ri tutigakiroka cemani handu hake tå rokanä re ithaa na maragitigana we na marakena nä uguo ngotho arakinya mucii kiroko gwake ri Joramu arahurira ngotho thimu araigua thimu yake ri mteja akomteja na hapatikani kwa haraka arahura ringi tinti o maita megukinya matatu arakirigwo riu ri aiya wiro uyu witu ri yusi mundu tamenyete ngari iria njui cithia itai na ikanga no anga cia kuma Nyeri imwe ri ni ciokete guka itari ikanga araririkana atiriri catu no ethiaga itari ikanga catu araririkana atiriri he murata wake he mwanake ukoragwo hau uguo na ndakoragwo wira na ne mwanake ungihota kunyitirira handu na hatigwe arakiro gwaro ya thimo alo wairagi oi we mwega muno ngugoragia atiriri uikaire ati umuthi ona ndi ha mucio uguo no ni icembe ngunoraga urahuria handu he haria iko uguo ni kwenda guthi Nairobi no ngithura guthi gicuka ai gaicembe thi na uke wi mutheru aya ndagika 20 haya wararikania wairagia aroka arakirwo atiriri ndagaria kuhurira murata guo gwitwo ngotho thimu ne mtenjai na tondu ndiramenya thina niki turatigania nake akari iri tatu guo no wingire umunyitirire umuthi sikundi no toria twitagwo sikundi guko toguru wake njita munyitirire we tukiona uria gugitindai wakaire tumenyete niki ahoretie thimu wairagi no acio wairagi ararihia ngari riu niwe murango-ini Nairobi maracoka na wairagi ni mundu transparency ti mundu aria mariaga mbeca akineana mbeca kiuga tuthukumire ici akiuga twaikurukia ici ikiuga kinyagirira gia kindu thaa 7 ri ngotho arahingurira thimu ndi karamu oire Joramu oi gai niende kengwire ngomente huai ngomente alafu ne thimu re kira aeroplane ngotho aramwira Joramu aramwira uri ogwikai wethi na mbere na gukoma na ndege ciaku irekirire thimu-ini oya ndege yo umitware Wilson ni gukurutira wira coka ngoi ukoma kome sasa mani mbos lekenjuke mwiku amwira sati utindo ugiuka tiga kwigia ni nyonire tana boy ungi na twi wira riu marakiruta wira mararuta thiko ya mbere ya keri ya gatatu wairagia rutire wira nginya riu Joramu ni aramuhe sifa kabaingia kuonete tene we wira wa ngotho ano kunyua wairagiru ni araithiria wira wairagiru ni araithiria wira mena nginya riri customer service ni arakuria ugusikira mama auntie waigo kumira ku biara yake ni njega yes we wina kana hau ati waiga atia turahoria rwimbo rukahora horio riu ni kuragithirio guo uthu uraimeire riu haragi uthu wa gatagati ka ngotho na wairagi ngotho nake ri ngotho ni ategurwo riu na atigwo atari wira agika ikarangari toro ngai arahingura murango ungi ucio ngotho kwa mai ndu arero riu ngotho uri ogwika we ni uri thia kura andu aria matarihite mai na we niwe uri othoraicagi andu aria mararengerwo mai na aria tukunengera time yusi kwa moyo na makurehera notice ri ati ndurihite mai ri ni makuheaga like notice ya wiki imwe ni we grace period ya gwicokaniririo korwo wari ha yes ukorwo wari ha reke ngwire ngotho ni ndiko no rocio ni aranengerwo list ya kuria rero bwana ngotho ino niyo list ire haha ya andu aria matarihite mai ngotho agikuruka na list uguo ri arakora wairegi ule wa mutegurire wairegi ule wa mutegurire arambire gutheka arorio niki ngotho atheka atheka go
Neke ngotho atheka. Asa. Ibona manyatirira. Neke ngwire. Ngai kula ndu ndari ha mai uyu. Uri ha mai. Uyu neke ngwire. Neke ninguniru nake. Ona ndigutũmanya nake. Nĩ niĩ ngũthiĩ. Ucio ngotho. Ona arathire na nduthi. Ihenya no ndanetegera nginya ngari ya kambuni ya mai. Ucio nginya kwa Wairegi. Aratiga arenga mai. Wairegi aroka hwaini arerwa nĩ mũtumia wake. Nĩ makonyirwo. Mai gũkũ nĩ twengeirwo. My darling. Na gwatuĩka tũtirĩhĩte wiki igĩrĩ. Aroria nũ ũrengire. Arerwo nĩ mũthuri ũretwo Ngotho. Aririkana Ngai. Rĩu aramekire branda arahũrĩra Ngotho thimũ. Reke ngwĩre. Weciragia nĩ wakinya. Niĩ ndathiaga Nairobi mũthenya. Rĩu thaa ici ndũrĩte haha nginya nĩ ngũkũrĩra. Ndaiguire nĩ gwakirwo super highway. Niona ndiyo Nairobi ndemerĩgĩte rĩrĩa mũico. Nawe ndakwĩrwo. Ndakonya nginya ngĩti. Agaparufu. Araumire nginya na ngĩti barufu. Arakuire nginya ngĩti barufu. Reke ngwĩre. Gũtirĩ Ngai arĩragĩra arĩa ake eũmbĩire. Watuna haha ũnyanyĩte. Wathire wĩra ũkĩoya wĩra waku ũgĩtua ũrĩa wĩ mwega. Nawe maya maĩtio ũguo ndĩraigua kwĩna korera. Ũkũnyua ma gĩthima. Ũkĩyagĩrithia kũu ũgĩtua ũrĩa wĩ simati. Wĩkĩrithagia nginya thuti na wĩikanga. Nyoneke ndirĩ ũndũ ndekaga. Rĩu wĩciragia atĩ rĩu ũtũraga ringaringaga ngari ng'oto. Niĩ ngarũrũkaga na gĩtĩ ũguo ngetwo nĩ mbũci. Ngerwo kũrĩ andũ arĩa matarĩhĩte maĩ. Rĩu nĩ ũnyue ma gĩthima na waremwo ũkue. Kufa. Who are you? Wĩtuĩte atĩa Wairegi? O ta ũrĩa mũgĩkũigire gũtirĩ Wairegi ũtũire. Hata wewe hutaka. Na ndũngĩconoka. Wĩtua mũrata wa thaa cigana. Rĩu nawe ndakwĩrwo. Maĩ mau ũrĩmarĩaga ndenda. Na mũkonyua maĩ nowe ũkaga gũcokia. Yes, nĩ ũkaga. Thote gũkorwo na haraka wa gũcokia. Ũrũmenya kũrĩa bici kwĩragwo atĩrĩrĩ. Na Ngotho kwĩ maĩ morengire kwa mũthuri ũgwĩtwo Wairegi. Na mũgĩkua ngĩti barufu. Na mũgĩkua ngĩti barufu. So nĩ ngwenda mwĩbange mũmenye ũrĩa mũgũcokia. Nĩtũkwĩbanga wĩra nĩ mũingĩ. Wĩra nĩ mũingĩ mũnene. Nĩikaikarange ũguo. Mũndũ ũcio atũkuaga ũri mũno nĩgũtũmenyera. Amũrĩa kam. Nĩ kamenyero. We nĩ kamenyero wĩna kwa Wairegi. Nĩ ndĩna mbia cia kũringa ngari mbaru. Rĩu niĩ reke ngwĩre. Niĩ ndĩrakũhe muoyo. Tiga ũraringa ngari mbaru. Niĩ ndĩrakũhe muoyo. Wĩtuaga atĩa atha ngari ĩno. Yaronire hakwĩrĩria. Erĩirie koru kau. Aramarenga na agakua barufu. Na nginya kanyamũ karĩa getagwo atĩa karĩa gacapi. He gacapi gakoragwo ho. Arathiĩ na ciothe. Na aramwĩra nĩ ekũmwetha. Na niĩ thaa ici ndĩ njenũrũ. Tutajuana. Ũkũngunda ũnjathimũre. Gũkũ nĩ ndĩna kĩraũni. Gũkũ nĩ niĩ ndĩraiga. Nĩ niĩ ndĩraiga kũrĩa mekũrengwo na arĩa mekũheo thikũ. Mũgwanja na bota maĩ. Ngari. Ukanywe ngari. Kameme kayo kamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega keno. 101.1 FM. Kayo kamoinge. No vaya gũtirĩrwo gĩkĩũru ta kũrĩra mũndũ thanyu wa njohi arutaga wĩra kũringana ici korwo Wairegi nĩ mũndũ wa njohi rĩ ona wĩra ũcio ndangĩhũthĩire thikũ igĩrĩ o nĩ gũthiĩ akameria no rĩu ndakĩenda Wairegi ndakundaga Wairegi ndathakaga na mbotoro no rĩu akĩmenya Ngotho nĩ wa gũkanyua rĩu arakorire Ngotho hĩndĩ ĩrĩa eharĩirie kũmũnyaya amwĩrire akanyue ngari kunyua ngari ndahota gĩthima ndĩna mbeca ciaku ciringi 300 mũhotani akwĩra ũingĩre thimũ-inĩ thĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill ya 507090 akaunti ũgekĩra K mbeca wĩkĩre ciringi 99 au hena ahotani tũkũnengererio mũndũ 300 na bonus ũmũthĩ nĩ cia 55,000
50,000 ikihanda thaa mũgwanja na ndagĩka 50 tutire turaheana bonus cia ithaa rĩrĩ ndeto ĩneana ikihanda thaa mũgwanja na ndagĩka 50 nĩgetha rĩu twacokereria tũke tũhũre nduro tũnengererie hotani ya mũndũ 300 happy bill ya 50 70 90 K24 Plus app nĩ wega wĩgwatĩra app ĩno ya K24 Plus app thimũ-inĩ yaku akorwo ndũrũregwatĩra tondũ wona wathiĩ harĩa thimũ-inĩ Google Play Store kana Apple App Store no kũ-download app ĩno ya K24 Plus app we nawe ũkenere kwĩroragĩra TVs kwĩroragĩra movies na series ciothe iria wendete nginya rwĩmbo ningĩ wĩrorere mũbira wa EPL thĩinĩ wa EPL maskani game ciothe nĩ ũgũciĩrorera live wona wegwatĩra app ĩno ya K24 Plus app thimũ-inĩ yaku Umuthi ni Friday thĩinĩ wa loto wĩna mweke wa kwĩhotanĩra na loto thĩinĩ wa draw ĩrĩa ĩroka ya thaa 8 ũngĩotha loto na ciringi 80 umuthi we no wĩhotanĩre nginya 2.4 million thĩinĩ wa draw ĩrĩa ĩroka ya thaa 8 na thĩinĩ wa draw ĩyo kũrĩ na andũ mũgwanja makwĩhotanĩrwo mũndũ ngiri ciake igana ici nĩ guaranteed thĩinĩ wa draw ĩyo ĩroka ya thaa 8 loto magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra birthday yao ya mũgwanja nawe ũthiĩ na mbere kũhotana mbeca na loto kũingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya loto ya 77700 account ũgekĩra rĩtwa kameme harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 80 Tahura Bisha, wakite holiday home yaku next to a top entertainment theme park rwaraini rwa njĩra ya watalii magĩthiĩ kũhamba Mount Kenya Goko Great Oasis Gardens Nanyuki by Optiven ĩrĩ barabara-inĩ ya Nanyuki Rumuruti Road o ndagĩka 10 tu kuma Cedar Mall na ĩng'ethanĩire na Mount Kenya Wildlife Estate ng'ũndũ ĩno ĩrĩ handũ heigĩte wega ma na no ũgũre ĩka 1 ĩka 2 ona kana ĩka 5 gũthiĩ na igũrũ ũka tũkũnyite moko ũkĩambĩrĩria kũhingia kĩroto gĩaku kĩnene for best deals twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300 Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Petans Driving School and Computer College, thukuru wao tereva wa high standards, kurea uvundithagio ũgatuĩka a competent driver, rĩrĩ twerekeire kũhinga mwaka, nĩtũkũreheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign, ĩrĩa ĩrongoreirie kũhukia mĩtino ya barabara. Wĩyandĩkithie Petans wĩgwatĩre mweke wa kũbundithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care, nĩ Petans Usalama Foundation hatarĩ marĩhi. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Gongu hakuhe Cooperative Bank, Lemuru wa Marama Building, Eastern Bypass Kamakis, Kiriaini hakuhe Family Bank, Kavati, Kamwangi hakuhe Nathoko na Koge Koigi. Kwegwatara ofa, andika kiwa Petans, utume kure 40855, SMS yatari marehi, ningeno yandikivye kuhetokera dhimo yaku, kugerera star 483 star 4 hatch, dhimone 0721 328383. Yete wega nĩ wageithio nĩ maina baba kuma kũrĩa kamahoha maragwa ndageithia kabwasimiwa leo kuo wega ugeithia gĩstew nimesalimika sana na maina tu bros kuma kũrĩa gacocho kĩgumo warakiendia vyuma vikuu nĩcio scrap metal ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hype MC Mash nĩ ndageithĩka mũno Hype MC ima sana ona wamite watu NK sakwe kũrĩa Nakuru Railway Stage arakuwa marehe Nairobi yamakuwa Shiro wa Uhuru Market aiga twina chapo
Na gitowero kiho. Gitowero kia. Agire mundu gwitwo friend kiongozi Ng'ang'a. Mundu gwitwo Adi Makau. Ndagaitheka. Kijana gwitwo King Pesa. Aita King Pesa. Ndiye kae nacio. No arigea ko ndari. Arigea. Mundu gwitwo Samua Uba. Ndagaitheka muno. Loto ndakwira thiini wa draw ya loto ire roka ya thaa 8 we ukiutha loto na ciringi 80 no wihotanire nginya 2.4 million thiini wa draw ya thaa 8 ni ndagika turari horo wa ndagika ta kenda uguo iroka wotha loto na ciringi 8 umuthi wihotanire 2.4 million na thiini wa draw ya thaa 8 kuri ona hotani mugwanja maguthi na mundu ngiri igana hau bora ni ukorwo ndi uthite na loto akurora ingira thimu-ini wekira pay bill ya loto ya 77700 account wekire ritwa kameme haria ha mbeca wikire ciringi 80 riu ni thaa mugwanja na ndagika 52 mathaa ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL riu muri sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL riu ci live thini wa K24 plus EPL maskani irakurehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 plus EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria ikara wi mbere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus umuthi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ mama ria turaharirio ni metha itu ya mohoro ni ati aikaria Nyandarua maratanywo kurika muhuko makiria hari kuriha magoti meru maria mendekithitio na maabitha a urigiti Kajiado kurutirwo mukana macio na mangi maingi ni mutuguthomerwo na cihanda thaa 8 na tuguthomerwo ni Dan Wainaina. ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndogo itu ona muno makiri na riu no twamukire wega shuka meru 106.7 FM Kayo kamoinge simply the best. DJ Pasweri on the decks. It's a brand new day, the sun is shining so bright. What a happy day, and everybody's smiling so bright. I heard the news last night that they finally agreed to stop the fight. It was an awesome day, and I feel like dancing. So what I'm gonna do? Param pam, sing a brand new song for peace. And da-da-da-da-da-da, let the people rejoice and dance. Param pam, sing a brand new song. It's amazing class music. DJ Pasweri on the decks. You gave me my first kiss, I wanna give you my last kiss too. Forever be my boo. Girl, you see me, I'm a what I want you to see me, I'm a best too. Forever I will stand by you. Now kupenda gawatiro. I say my love for you, girl, so strong. My love I want you. It is you that I want. Mpenzi wangu wanjiro. Ni wewe ndo nataka. Mwendo wako wanjiro. With your wanna build a home.
children. I Wollan, I see my future right in your eyes. Your beauty made me only hypnotize. You make my blood rush without even seeing you die. CJ Password. Agwĩciria mũini ũcio akwa Mũgĩkũyũ nakupendaga Wanjiro. Etagwo atĩa ũcio Password? Etagwo Busy Classic. Busy Classic. Rwĩmbo nĩ ruo Wanjirũ. Etagwo Wanjirũ. No angenagia rĩrĩ. Ũrĩa rwambagia Password tarũ pull up igua mwanake ũcio rwambagia na fujo. Tegwe. Rweka ũguo wĩna homa. Rũrathiĩ ũracemena andũ arĩa moĩ kuga ngemie na homa ĩmatoragia. Nĩathiaga kuga thaa inyanya tigĩtie ndagĩka ithatũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Nĩngetwo MC Gĩtero handũ-inĩ ha section Ngoni Thuita. Mũthĩ nĩ akinyire merĩ matatũ. Aigire ambe agethere ciatha. Nĩ anko mwega. Ũmũthĩ no ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmenya mũthambi rĩu ngĩenda Ngoni ime kĩndũ rĩ. Enda gwĩtwo Boza. Ũrĩa etagwo nĩ Kubara. Boza nĩ aje. Bosa. Nĩ aje Bosa. Ũthina kauri gĩtoero. Ũkaigua tũkĩnyitĩrĩire wega. Nairobi andũ nĩ ahiũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa eragwo nĩgetha ume kĩndũ. Gathukĩ nako ngenda ũgatũgwo karutania rĩ. Gathukĩ kerĩ ũhoro wa Arsenal. Gathukĩ ũngĩkera ona Arsenal ĩrathaka wega mani. Wandera gũthiĩ kũmĩrorera ĩ. Nyone ũmũthĩ kana nĩ mũkũhota. Kĩmamire kengwethere kanyamũ. Reka tambe tũgũre ndurũ tũnengereria hotani ciringi 300 mũhotani nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 arĩ paybill ya 571090 na ingĩhanda thaa inyanya kwĩna bonus ingĩ cia 55,000 gũpiga draw na mũndũ ũretwo Walter Mugo Andathi na Cecilia Nyagũthie o mũndũ 300 no mambĩte kwamũkĩrwo mũndũ ciake 150 gĩcunjĩ kĩa mbere. Reke yo twĩre kana nĩonete we gĩcunjĩ gĩake kĩa mbere kĩa 150. Nĩ andũ manjĩrĩrie kũhutia mbeca maigue msuri. Na tauga thaa inyanya kwĩna bonus ingĩ cia 55,000. Tũretha na no twĩre kana we nĩonete kanyamu na ũrĩa araigua ndani wa roho chake. Ũrigĩtwo atĩrĩrĩ ketara ingĩre ndo nayo nĩrangorota ingĩra. Halo. Hello. We mwega? Wende mwega. Na niĩ ndĩ mwega ĩ. Njĩtagwo na gĩtoero. Atĩ Kameme. Mahũrĩra niĩ. Mahũrĩra nĩkĩ? We nĩwe wĩtagwo Cecilia Nyagũthie? Nĩ niĩ. Kuma kũ Cecilia? Ndĩ mwena wa Nyahururu. We Nyahururu? Na ithuĩ tũgũkũ Kameme-inĩ twĩna gĩtoero. Tũragwetha tondũ wa rĩrĩ. Mbere biũ nĩ ngeithi. Nĩndageithĩka. Nyoke ngũrie kĩũria kĩmwe kĩhũthũ. Ngũria atĩrĩrĩ. He message twagũtũmĩra thimũ-inĩ nĩ wamĩona? Tareki ndore. Tarora kana message he message twagũikĩria we ndorera ũnjĩre kana nĩ kinyĩte thimũ-inĩ yaku. Aya reki ndore. Tarora Nyagũthie. Nyakugo. Nĩ ũkinyire kwa messages? Nĩndakinya nĩndaciona. Wona kĩ message-inĩ? Ndona 150. Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma tũgwethe. Ngai nĩ ciakwa. Mbeca icio nĩ ciaku Nyagũthie. Ngai nĩ thengio, Ngai mwathani. 150,000 nĩ waciona? Nĩndaciona. Mbeca icio kĩrĩ ciaku mwana witũ. Ngai nĩ thengio. He handũ ũgũikĩtie ciringi 99? He handũ ngũikĩtie. No gũtanyaga atĩ ũgĩikia? Njikagia nĩnjikĩtie thikũ cigana ũna. Na ũmũthĩ mũkĩanjia tabarĩra ndathaka maita maigana ũna ta 5. Aya ũmũthĩ nĩ ũthĩte 5 sofa? Nawe ndũkĩrĩ itherũ Nyagũthie. Na ndawa Ngai rĩu ndatigara ndiwaku wĩkĩke. Rĩu na ithuĩ Friday ũmũthĩ rĩ. Tũrenda gũkũmbĩrĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300. Nyana ndaigua ta ngũhinga wĩra. Wĩ wĩra-inĩ? Ndĩ wĩra-inĩ. Na ndaigua ta wĩna kana kanini hau? Ndĩna kana. Nĩ ka mĩeri ĩigana? Kena mĩeri 4. Kena mĩeri 4? Na wĩ wĩra-inĩ? Na ndĩ wĩra-inĩ. Ũrutaga ũrĩkũ kũu Nyahururu? Ndutaga wĩra wa kwendia tũmatunda. Wendagia matunda?
Umothe no kahingete na uge ni Friday ona no uthio gecokeria ngatho ihurire karuhi. Ndamba uthi gwicokeria ngatho Ndukona na weekend yathira. Customer ni mugacemania thutha wa weekend. Tugacemania thutha wa weekend. Mbeca wina cio riu. Ndi nacio. Riu kirio gwika ri. Ukuonoria kanyamu kanini nigetha citingiare. Ni ugucoka wa mukire 150 enge nigetha uhingie 300 Friday umuthi. Nĩ thengio kamemera ũtũra. Amen. Thengio mũno. Riu no andandure wira kana ugiciria kugarurira wira urute wira ungi. Niguo ngwika. No nyongerere. Wongerere wira wa matunda. Nyongerere wira wa matunda na hau thiini tondu hena handu hena gatuka hau thiini ri. Nyongerere tu stoko. Mbeca ukire nacio. Mbeca ndi nacio Ngai wa mwaro murathima. Amen na ni Friday. Thengio muno rathimo. Karibu. Na kana karokura wega kau na gakureke very healthy. Nyine na mbeca. Na mbeca. Thank you. Karibu. Tindia wega no genda weekend njega. Ona nyetaguo. Asante. Ciothe ciathie nyahururu na nyaguthie. Tutininite mbeca ni turacoka na ingi. Kethambe tuthomero mohoro ma thaa 8 ni ndano wa inaina ndirona ni mukinyu. Tugicokereria tucoke na mbeca makiria haha pay bill ya 50 70 90. Riu ni thaa 8 na ndagika 2 gwa kameme. Matha okabithio ni thukuru wa uterefa wa High Standards Peters Driving School and Computer College. Ehi niyo higo ya kuhiga mwaka na mabura mitino ya farafara niongerekaga na ikiro kia iguru ni undu wa ngari uterefo ni andu batakinyanĩirie ikiro. Tugetikire kuhiga muoyo waku na wa endwa aku hatĩka-inĩ weyandĩkithie rũhonge o ruothe rwa Peters Kenya rwĩ hakuhĩ nawe. Hĩndĩ ĩno twĩna funga mwaka na DL Road Safety Campaign. Masherere, Kiabu, Peters Plaza, Roiro, Kung'ethera Stage, Ngong, hakuhĩ na Cobank, Kitengela, Githogori, Limuru na kũngĩ kũingĩ. Masherere, nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Facebook, Peters Driving School and Computer College Kenya. Website www.petersdrivingschool.co.ke. Thimone 0721328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Between 6 and 12 months we will have moved onto the digital platform. In the spirit of balancing, from Laikipia North we got Lantano Nabara kutoka kwa jamii ya Wasamburu. Put your act together. Na Mheshimiwa Spika, ndugu zetu kutoka ODM nataka kuwapasha ODM wametulagai. Na Mheshimiwa Spika, wewe si mgeni kwa ulagai wa ODM. The Speaker is not part of this debate. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Aikari a Nyandarua gũtanywo kũrika makĩria mĩhuko-inĩ yao harĩ kũrĩha magoti merũ marĩa mendekithĩtio na maabitha a ũgitĩri mwena wa Kajiado. Afitha a ũrigiti Kajiado nĩ marutĩirwo mũkana. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 8 irĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Igoti rĩa ũrĩithia wa mahiũ hamwe na ũrĩmi nĩ mamwe ma magoti merũ marĩa mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrĩha angĩkorwo mendekithia macio nĩ megũkinderwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mbere ya rĩhĩtũkĩtio kana rĩteanĩrio, mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũkũheana mawoni mao megiĩ magoti macio kiumia gĩũkĩte. Jimmy wa Muthoni atuhungagira ari Nyandarua. Nĩ gatagatĩ ka mendekithia marĩa marĩ na rũhonge rwa wathani rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩrĩ kiumia tũrorete megũkorwo magĩthiũrũrũka matũra nĩguo kuoya mawoni ma mũingĩ ũrĩa megũkorwo makĩũngania igoti. Ũyũ nĩ mũikĩrĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ ya kaunti ĩno Zakari Mwangi Njerũ. Nĩ twagĩrĩire gũthiĩ kũrĩo ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũtware kĩndũ gĩtagwo draft proposal ya finance bill. Thirikari ya county, the county executive kuma mwena wa governor nĩ maheanĩte njĩra iria marecirĩria mbeca ta cingĩoneka, na nĩkĩo tũrenda gũthiĩ
kuri andu nigetha twaranirie nao matwire ati njira eno ni njega njira eno ehana kana eno no twende kana eno tutingenda nigetha tutikae kuhinyiriria andu aitu. Naguo muingi ugite mendekithia maya makirehwo kurio o ndumwe na ungania wa igoti ndugakorwo ukimahinyiriria kuona mahinda maingi makoragwo makiriha igoti no makaga motungata kuma kuri thirikari. Magoti maria megũkorwo magĩkĩra magoti mekuhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida tondu turagĩkĩrwo thirikari rero kana ya bottom up na ya hustlers twegũtuĩka tukuma kwa njũngũrie tũigĩrie kwa njũngũmũrĩrie. So as much as indo iria ci mũgũra nĩ cigũkorwo cikĩrĩhio mahiũ marĩa me mũciĩ megũkorwo makĩrĩhio. So ndikuona kwagĩrĩire atĩ mũndũ oka gwaku mũgũnda agatara mboga nĩ cigana ningĩ ũgacoka ũkarĩhio mbeca ningĩ wathiĩ thoko ũkarĩha igoti rĩngĩ tũtikae kũigua andũ nĩ kũnyitwo maranyitwo tondũ matirarĩha igoti. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kalenda ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria ta mũtugo mwambĩrĩrio wa mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte wa 2022 o nĩ kũringana na Ministry ya Gĩthomo na nĩ thutha wa kalenda ĩyo gũtharario na ĩgĩcenjio mwaka wa 2020 kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na gũcũngĩrĩria Ministry ya Gĩthomo gũtabania mogarũrũku ma tamu cia gĩthomo. Kũringana na ndũmĩrĩrio, tamu thukuru-inĩ cia primary na secondary ikambĩrĩria tarĩki 23 mweri wa Januari na ĩtirĩhwo tarĩki 21 mweri wa 4 mwaka wa 2003. Na muthia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Kajiado nĩ ĩrutĩire mũkana maabitha a ũrigiti arĩa mahingũraga thibitarĩ ciao kĩũmbe hakuhĩ na thibitarĩ cia mũingĩ nĩguo merekeria arwaru thibitarĩ-inĩ icio o hamwe na ũici wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Kevin Kimaru harĩ na ũhoro ũyũ. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marutĩirwo mũkana wa kũhingũra thibitarĩ ciao kĩũmbe hamwe na nduka cia wendia wa ndawa hakuhĩ na thibitarĩ iria meragĩra arwaru mathi makarigitĩrwo kuo nĩguo mone baita. Minista mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Alex Kilowa augĩte ona arĩa makũnyitĩkana makĩendia ndawa cia thirikari nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Iwapo tutapata baadhi ya maofisa wetu ni watu wazuri, lakini kuna wale wachache ambao wanaharibu hospitali zetu, na iwapo tutapata mtu yeyote anajihusisha na mambo ya kliniki, mambo ya private chemist, hata possibility ya kuchukua madawa za serikali kwenda kuipeleka kwa private clinic, basi hatua dharura itachukuliwa, na hata hiyo tutaichukua kama criminal na hatutakubaliana na mambo kama hayo. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa ndawa cia makĩria ya milioni 70 kuma kũrĩ rũhonge rwa KEMSA thibitarĩ-inĩ cia Kitengela, Kajiado Rifaro Gongo hamwe na Rongai Kirogu augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ magacĩrithio na njĩra ĩgwete. Kwamba sasa wako na madawa, wako na zile wanaita tools of work, sasa wananchi wapate huduma. Tutaendelea kufanya quarterly supply ya drug kila baada ya miezi 3. Tutakuwa tunakuja hapa kuhakikisha hospitali zetu ziko na dawa na zile vifaa zingine ili wananchi wapate huduma. Kureho kwa dawa ici thibitarĩ-inĩ gũgĩtũngĩrio nĩ mũingĩ makiuga rĩu nĩ makwaũrwo mũrigo mũritũ wa kũgũraga dawa thĩinĩ. Tunafurahi sana, tumeona dawa wamelete. Siku zingine tumetabika sana, lakini leo tumefurahi sana. Tumeona dawa wamelete na serikali, na kuambia serikali asanteni sana. Dawa zinapatikana hapa na nimefurahi kuona dawa zimekuja. Kama ni daktari amepatikana akichukua dawa akipeleka kwa kliniki yake, hiyo achukuliwe hatua na serikali. Juu wananchi tumeletewa madawa free, hata kama tunaitishwa ni bei ya chini kabisa. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaru. Mangĩ mohoro kũmamũkĩra cihanda thaa 9 cia mĩaraho. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Tumesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega tena. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, yaitũgio nĩ maembe magwakwa. Ndona kĩmwe ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwigangara board chair Gathaiya Dennis, section Ngoni Thuita Kwigangara. Ewe, ndamũrekereria gũthiĩ kuma na mũbuto. Kwigangara mĩtambo-inĩ ya
Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kent Mayor Club. Kana hehi weke janana urenda kundu kwega ongeria rwimbo wekinyie Kent Mayor Club. Kana hehi urenda kundu ungikira igongona o riothe kana party kundu ni Kent Mayor Club. Kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kent Mayor Club. Kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kent Mayor Club ni oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Big things zimecome in small packages na sasa unaweza kujibamba unavyotaka. Introducing YouTube Shorts, njia mpya ya kuwatch na kucreate short videos. Go to YouTube and choose Shorts. Check esports highlights, discover delicious recipes, watch funny videos and so much more. Ama unda video zako we mwenyewe. Share with us moments. Post biashara yako. Show us your dance moves. Do the lip syncs. Shorter is better with YouTube Shorts na Safaricom. Get the YouTube 1 GB bundle for only 10 bob. Go to my Safaricom app au piga *544# kununua bundle yako ya kuenjoy the shorter side of YouTube. Mwelekeo ni internet. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Babe, ndĩrenda gũthiĩ salon, ndĩrenda ũhe ciringi 4,000 cia njuĩrĩ, 3,000 cia ndwara na 2,000 cia eyebrows. Atia, 9,000 saruni. Ai, nĩyo na mũcara tũtirĩhĩtwo. Yani babe ũranegena na nginya ndiĩkĩrĩte cia spa. Anyway, tiga nacio, mshamba nĩ akunisort. Ati mshamba, ũrĩa wa loto, wacha ndoto. Ũcio, ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa gũkwachua. Mweri ũyũ loto ĩrakũngũĩra mĩaka 7 ya kũgarũrĩra andũ mĩtũrĩre. Wĩhotanĩre 700,000 shillings guaranteed. Kira paybill number 77700, account name Kameme. No thake na gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1,000 ũcoke weterere ũhũrĩrwo thimũ nĩ mshamba. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ũmũthĩ ndĩigua ndĩraikeno mũno makiria nĩ twĩna mũthuri ũgĩtwo Ngoni Thuita nĩ ũndũ wa kũrehe tatu gũkũ na nĩ tũkenete ta aciari na community nĩ gũkorwo nĩ mandamanĩte na tatu na tũgakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũũra rĩrĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo na nĩ tũgũkena mũno. Gũthiĩ na mbere na andũ mothage tatu oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo tatu matũnengera matangi mau matũnengera irio iria mũrona harĩa iria tũgũkorwo tũkĩmondora gũkũ Yego tatu raisi kama 1 2 3 Githomo kirathie ona mbere gigicenjagia o ta maundu mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, githomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo. But with Mwalimu Plus, it's a revolution. Kameme kayo kamwe. Tukigashirithia ndogo itu ona muno makiri. Na rĩu no twamũkĩre wega kĩganjo. 92.3 FM. Kayo kamoinge. Simply the best. Neighbor Okuarenge. Funga mwaka na DL Road Safety Campaign ni campaign yureheirwo ni Petans Driving School iria irongoreirie gutigirira ni wegwatira driving license mwaka utanathira. Wiyandikithie umuthi Petans Driving School and Computer College ufundithio utereva na computer na Petans Usalama Foundation magakumagaria na free vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills kuhukia mitino ya varavara. Tusherere hogeine tamakogeni Juja weteithie Githongori Murang'a Naikuru Olkarao Engineer na koge koigi. Kwegwatara offer andika kiwa Petans utume kuri 40855 SMS yetare marehi kana WhatsApp retware yaku kuri 0721328383 ningena oshere nenda inesio kinyaneria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire kinya maita 5,000 mabeti yaku. Teke.
Yes, nĩ hũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. It's ZJ Pasweri on the deck. Pasweri. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. You say you're going through changes. Every day, see the life is up and
CJ Pasweri on the decks. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Unirumie rumie na kulilia unite, unipeleke kwa mama atatupatia mali, tungeondoa yalote. Mpenzi yo mimi na wewe, ndoa ondoa yalote. Karibu oh karibu yangu. Sesa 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 sesa, usinitese moyoni, naomba usinitese, unipeleke kwa baba atatupatia mali, tungeondoa ya sio mimi na wewe, ndoa ondoa ya lote. Karibu oh karibu yangu. Unirumie rumie na kulilia unite, unipeleke kwa mama atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mpenzi oh mimi na wewe, ndoa ondoa ya lote. Karibu oh karibu yangu. Usinitese moyoni, Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. CJ Pasweri. Go
DJ Pasweri on the DJ Pasweri on the deck. DJ Pasweri na pasua wakameme kayo kamo ige muthenya wa Friday to Kwigangara getagwo bodi cha Gathaiya Dennis na nigetwo MC getero hado-ini ha Sek Ngoni Thuita vengi ni gututhikiriria haria hothe uri muthenya wa muthi wa Friday tariki 11 November matuko baratengerai umuthi ni mweri 11 November tuendereire kwambia kuhukuria sabasi na thaisi nderia kazi ni yakwa atiriri athi gutinda akigia na December nguo yake ya December ri ina muthungu uracora nayo US icoke ukai mutumba awetie ku stress ni bururi ugikura Deva. Thank you ndugu tuandikire SMS kwa tukira 20014 Kameme FM official mutambo-ini wa Facebook. Ngiona tukuririkania turi na mbeca cia kuitha riri twi na hotani turanengererio mundu ciake 333 wona waingira thimu-ini wa thihare ha M-Pesa ugekira pay bill ya 507090 account ugekira K mbeca ugekira 99 bob au hena ciringi 300 muhotani na kwina bonus cia 55,000 na riu kihanda thaa 8 na ndagika 45 na 8 na 45 kwina bonus ingi cia 55,000 thina mbere gwikira ciringi 99 na pay bill ya 507090 na wagaithio ni MC Jagathi shop kuria Kiangage Etago Jagathi MC Jagathi wa Jagathi shop koguo shop yangehingwo yako chini gwiciria riu weekdays ri akorwo Jagathi shop weekend agathie Jagathi event ni mugakorwo mugithekio ni MC Jagathi MC Jagathi ni agoka kou Jagathi no giko
Jagathi nĩ lizard. Jagathi nĩ lizard. Gĩkũyũ kĩa Jagathi nĩ Jagathi. Jackie kinyozi kuma Sagana Kirinyaga. Asante sana ona mundu witagwo Joseph Nyaga Donax ave Kirugoya. Asante Kalish wa Turaga KCR 020J. Mena muhide wa KDE 187C. Dona Dan Muigai asante sana. Ine one atuka na gicaina. No agithio nĩ rĩrĩ. There is a friend of mine. Who is one? Nĩkĩ taronekana nĩ egũtũmĩte message ya hagu etagwo Ken wa Goliver Gardens mwena wa Thika na kaũndũ hega mũno hatu event hau etagwo Ken akĩrĩ wega ũguo wa Goliver Gardens nakusalimia sana nimesalimika mũndũ gwitũ Alex wa Jamii Pisuri amekusalimia sana aliyoko ule Mwea ivire madamu gwitũ Dorcas Ngararia wima sana muini etagwo rĩrĩ Teacher Beatrice Teacher Beatrice na njĩra ngũgeithie mũno araiga nĩ atũthikĩrĩria Auden Kiria na iga mix yo ya Pasweli ĩkuo mũno nĩ wima tumana na itekei kamso na njĩra ngũgeithie mwana ũcio witũ oete nyororo magego nĩ arohire magego nyororo nĩakwĩra na itekei ngai he mũthenya ũkĩte gũka meme hana kĩũmba kĩa ngũkũ bao nĩ kũhĩta ngima nĩ kũhĩta ngima Ngoni anjĩrire bora nĩ gwakugĩte wero konunge ngima rĩ mĩhĩte ũrĩa wothe ũngĩhota ngamũnĩhĩtwo timu Kwigangara kubwa nĩ ndona Mary Kush Gideon Shiro wa kubwa Seeds Waithira wa Maina Esther Ndegwa John Shege John Mose wa Keki Konya wa Thoko Thuita wa Wangeci Kirima wa Thogonoi Lilian wa Saki Henry Nyaga Muigai wa NTK Lydia Mwangi Musa Bao ona wa Wero wa Keyboard Su Kuria Komo Gavana Martin Piliwaru wagi ona Tina Mwenenya Hururu Frank Moas Martin Kagweri Fede MC ona Catherine wa Jogona na Lydia wa Lions Loka Judy Duati Jari Beba JB ona Shohe wa Magina Juliet Joyas na Mary Kamunya na timu Kwigangara wagethio nĩ rĩrĩ mwana kĩmũrata wakwa koe survey etagwo Peter ajira maragũtũthikĩrĩria mena mũndũ ũgwĩtwo Kuria nĩ kazini yakwa na George Mejuja mniambia nikusalimia sana nimesalimika na muthe Ndegenye Ndegenye nĩ akũgeithia ndageithĩka na kuma hingũra nyũmba mamua rĩ Ndegenye nĩ arerũha nĩ arũririe mwana ũcio rĩ nĩ arerũha nginya kĩara nĩ kĩragema Giraga thimu-inĩ akahura star 675 hash cheza sita ukahura star 675 hash ugacoka ukarũmĩrĩra makinya mahũthũ magwĩkĩra namba ciaku ithathatũ cia ũhotani ugacoka wona weka ũguo na namba ici cia ũhotani ũthakaga na namba gatagatĩ ka 1 na 6 ugacoka wĩigĩrĩre mbeca kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 ĩno ndĩrĩ gweterera ndurũ nĩ hau ũkĩrĩkia ũguo wona wahanania namba ithathatũ mbeca ciaku thĩinĩ wa cheza sita ũhũrĩrwo maita na 5,000 ine Wamangi yes Wamangi ni acokire Nairobi you see kĩndĩ nĩ akwarĩ ya corona rĩ andũ aingĩ nĩ macokire mũno na gũkũ nĩ macokire rũgongo corona kuri andu yatumire macokererie na rugongo no gwitagwo kugira nditi ni kugira nditi Wamangi no haha riri haha guo kamurugu ri nona kamurugu kandara Wamangi no hau na turaga thimu no ni mabundi maria matene a thimu cia tene riu akiona tondu na guku kia matawari nikio ni kwarehe wari mwari akiuga arutie nditiko agire nditi rugongo no hake akorwo handikitwo Wamangi phone repair Wamangi phone repair shop yes na nĩ ahutagia karuhia na anyua ahutia karuhia ri ukira kira waguo kaigua igatĩrĩria kirabu rĩrĩ mwĩraga nĩ nyonaga nginya thimu ngoro ngira ĩno tario na yakue ĩno na kaũndũ kanini okorwo nĩ kamera tarahũra ĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo dual dynam na nĩ yagia gĩthũngũ hatarĩ rĩu nĩ arakĩigire wĩra wa thimũ o hau kamũrũgũ na nĩ aragĩturangĩra andũ thimũ nĩyo ndĩrakiuga andũ makiuga Wamangi ti mũũru nĩ aratura thimũ no rĩu andũ Wamangi arathiĩ akahĩtia handũ haratũma andũ manegene acoka mũciĩ nĩ onire gũtirĩ bundi wa thimũ kũu akĩona igĩrĩra no wega akĩona igĩrĩra nĩ opportunity no rĩu rĩ andũ nĩ marakarĩte nĩ Wamangi nĩkĩ
tondu Wamangi areka oguo atara maturira thimu wega Wamangi ni anatura thimu wega no andu hamwe arahitia Wamangi watura thimu na mwacira aragira rucio ri waikara ri ni areciria ati tondu kanyumba gake ni kanini ri kana gatuka koro karia kawakio ire thimu cingihara haũ oguo ri thimu itibatara nyamu nene matari hakurugama riu ni arona atiriri haria araiturira ri ni haihura thimu na tu spare riu akona ni wega wakairio girite ri ateithia mwene kwamba kweheria thimu iyo akameiga handu hangi tondu na urira gibatara security raigua kira kirogo ria waiganjo weku ndia mucie uka kwina ki ati wanjira uthagira thimu muthemba uriku akwa ni motorora iria cia tene nyita ina Nokia wambe uthaka ngemu Nera thimu ciene na uria arahitia akira kiro kau eta kai karia kamurio bogo uka ati thimu ya cungua uthaka ngemu iriku iria nyoka nyita ino ina mubira ni araine ana oguo riu thina uria iho ri he mundu urokite gucera miene ya Kamurugu nena thimu njega arari na thimu njega pio thimu muthemba uyu wa Samsung ni Fold ni kuri Samsung Fold ino ikuja gicicio teno yanko gathuba na Ngai andeithia ni ngagura teo riu ri arareherwo thimu iyo na mwene ona arekete aoka akinya ari aroria atiri thimu yakwa ina gathina ina thina wa mouthpiece na ni ngwenda handu ingithondekerwo riu handu agutinda ugithie na thika ri twina muthuri thondekaga thimu wega muno ha witagwo Wamangi ni egutura ni egukorwo i sawa sawa Wamangi arakorwo arorio Wamangi sema ugatia hena thimu ya hai ni ya anko na twinake hai ni gutaririo uri ureka amwira ati wega thimu yaku ni kiyikite amwira thimu yakwa mutheri ni mundu ngi akida ahurira ri ni ndiramwigua no ni ndaranjigua amwira uri kaundu kanini muno thimu ici ri ambitie kuitura miaka ya gatene kuria Nairobi ndiciturite muno aroya thimu wa Wamangi arahingura thimu Wamangi ri ni ari atura thimu teo Wamangi amenyete tumondori na thiete muno ri ringi upo ni egutura tondu kina maundu maingi ni ekorora haria hena riri you see thimu yo ri ena ici na nekire kuja na egatigwo na thaa na thutha na no woere handu hariku Wamangi reke ahingure thimu Wamangi reke athigine Wamangi arabindirwo nginya agire kanyamu karia gathondekaga thaa ga mabundi maria makumagnify one haria mouthpiece iri riu ndi haria arahitiirie arona thimu yene ngoro thimu yo cenjia ararete mwene atiriri kwendo ni ukogira mathaa ma thaa 8 uko i sawa marakorira Wamangi kama jiji arorio muthene twoka aba mwikara thio hau ganini ikara ithi hau guhena gondu hena itarikitie maraikara hau itha Wamangi ri athiginire mwene na mwena atiriri muthe handu thimu yoko ni kuremire na tondu imana wira munene ni ngumiragia na wina iphone ri njokeria thimu ndathie Nairobi ri ni guthie gwikirwo kanyama kau kena thina araga Wamangi maraiguire agamba kumbe Wamangi oire thimu athoga ya cenjia handu thimu nginya ya kaneri irarehe kara ya mburu nege ate yagerageria muno ri uria thimu ya kana ona Samsung ya kaneri hakakiugo Samsung riu irakirehe kina manite ona ne tukanirwo ni meciria riu aima hau njari arera mwene atiriri mwino mwanengera mwenda meno ni thimu kana TV aro muthe angikunengeria thimu iyo giakanaga thimu iyo ri uria gubatara wikire ri no guo guthondekaga hau mundu uria ndirahurira ataranjigua o ndimwigue kaundu kanini amwira na ngegaranetie nayo piu Wamangi arakinyire handu hau aroria atiriri
muthenya uria gwika ri tondu ni ngukurehire thimu ino njega ri thimu ino no kundiho kundiha na ndiri goro aroria ni mbeca cigana aro muthenya thimu ino ni 100 ria 50 arathandia robothi mami ahingira wira hau kaira arauhingura amange ni aratiranirie wira amange na ithiri akorie mundurume wothe akungite ri mundurume wothe ona angikorwo wigana thithia nginya njoe imocembe ungimuitura eta mamu wa aretanirio mami Idogia muteithie maramunyita aroneka kari mamwaro athiete riu ni akuriha thimu ai wamangire ri aronekana kamuru Ndia akora kugutha ndarubu maramuoniria agituiria kari mamwaro athiete guthie Amero ndio mekuna thimu ai karai kuu na thimu thiani oni arageretie ni membo ria arahutiria handite hutagio Raiya na mote 7 kameme kayuka moyo tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega sagana 101.0 FM kayo kamoinge Angera utirie jamu haki utiria tomboy irarekia yambia kuonania Samsung yekete mando urete munduro au ndio kama yako igora thimo watwara he bundi ya igora me he kaundu igambaga ringi he thimu cigambaga riu handu igambe ugu igambaga ri no riu gamba yale herangi wa Chelsea Bebe yo ni natukaririe oiro na mai wa magere riska Tena via ciaku kiri magana matatu muhotani aingira thimu-ini wekira paybill ya 50 70 90 paybill ya 50 70 90 account ugekira K mbeca urekira ciringi 99 na hotani agitukunegererio mundu ciake ngiri magana matatu na kuri ona bonus cia 55,000 wawangi K24 Plus app gwirire wona wegwatira app ino thimu-ini yaku na ni undu muhuthu muno urame download kuma thimu-ini haria Google Play Store kana Apple App Store EPL ni ukwirorera game ciothe live thiini wa K24 Plus app EPL maskani wenda kwirorera movies na series ne magana wegwatira app ino ya K24 Plus app Wagaithio ni njoku mana ikuru agaithika wagaithio ni riri mundu gwitwo Domi Chunga Mali aje manaka farafara haria kahatia Muranga akaiga wima sana cheza sita Gwidire mundu aingira thimu-ini ukahura star 675 hash wahura star 675 hash karumirira makinya mahuthu ma gwikira namba ithathatu cio hotani ugacoka wigirire mbeca kuma ciringi 20 nginya ciringi 1,000 ino ndiri gweterera nduru tondu ukirikia uguo gwikira pini yaku ya M-Pesa wona wahanania namba ithathatu mbeca iria waigirira uhurirwo maita na 5,000 kuma gwa cheza sita tariu kwa muhano tuge ungigirira ciringi ta 160 160 bob uhananie namba ithathatu cia uhotani mbeca ciaku uhurirwo maita na 5,000 urainuka mucii na 800 thiini wa cheza sita star 675 hash Keno nio town iri irakura na ihenya muno na nio gateway to Mount Kenya region na niratuirwo municipality na nikio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 iri 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD twina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 turedia 899,000 only na taito cie metha-ini upendeni mweri 19 mweri uyu wa November tucerere Keno Town Mobi House gorova ya mbere thimune 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner.
Nĩ ũrenda kũgũra ngari yaku kĩũmbe kana ya biacara? NCBA rĩu marakwĩra atĩ marakũhĩtũkĩria rũni rwa kũgũra ngari na sekondi 15. Eni 15 seconds nĩ ciganĩte gũkorwo ũkĩhĩtũkĩrio rũni wa bengi ya NCBA. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Wagethio nĩ engineer Tash kuma Naivasha. Ndageithĩka. Nĩ nake nĩ mũtaaramu wa thimũ. Arauga atĩrĩrĩ, wa mangĩrĩ nĩ kĩmbo ya gĩcicio arahutirie na gĩcicio kĩu gĩtirĩ goro mũno gĩa thimũ ĩyo no 46. Njaũ ng'ima. Njaũ kana ng'ombe ĩrakamwo. Yo kĩrĩ ng'ombe ĩrakamwo. 46. Agethio nĩ gĩtagwo operator. Ndageithĩka. Na ũmũthĩ rĩ, leo ni siku muhimu sana. Mũtumia hau girlfriend ya muthe. Girlfriend ya baba witũ. In short ndĩga mami witũ. Mũthĩ nĩ birthday yake. Happy birthday mom. Tagwo Charity Wanjiru. Harĩ ũguo Sharings Hostel. Nĩwe wakĩnjiarire. Mũthĩ no arakũra. Akiuga Ngai amũige matukũ maingĩ. Tondũ mũtumia ũcio rĩ nĩ wa bata mũno. Nĩwe mami witũ na nĩwe baba witũ. Rĩu ndĩmwĩtaga baba akamwĩta mami on the same time. Happy birthday mom. Na mwathani amũrathime. Na mũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na matukũ maingĩ. Na mbia. Hau mũno. Na handũ hangĩ andũ matariganagĩrwo rĩ na Ngai ateithie ciana ciake igĩe hakiri. Ciambĩtio nĩ gĩtowero. Ciambĩtio nĩ niĩ. Amaya mũco itoiga ndire ndona wĩra. Soco itoiga ndire wĩra. No ũrĩkĩ wona. Aiga akoo kũu akabembe. No ndarĩ ona wĩra. Ndarĩ ona wĩra bwana ũcio. Ndĩmaiguaga na bandija rĩ. Ndarĩ mwagoka harĩa Gathaiya. No ndĩrakĩhoya Ngai amũhe wĩra. No arĩ ona. No arĩ ona. Cheza sita. Ndakwĩra no kũingĩra thimũ-inĩ ũkahũra *675# wona weka ũguo ũcoke ũrũmĩrĩre makinya mahũthũ ma gwĩkĩra namba 6 cio hotani ucoke wigirire mbeca kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 ukirikia gwikira pin yaku ya M-Pesa hau ni kwihotanira instant eno ndiri gweterera ni hau na ndakwira andu no marathi na mbere na kwihotanira taruhe mundu uretwo Wilfred Waigwa kuma kuria Naikuru o nake ni rega gutha na ciringi 30 akianania na ombe ciothe 6 akihururu maita na 5000 uru arehotanire 250,000 kuma gwa Cheza Sita *675# riu thaa kenda itigitie ndagika 6 mathaa ukimenyi EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ mamwe mamarĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ arĩmi Nyandarua kũria thirikari magũrĩre irio cia mĩgũnda na ĩnyagie kũrĩ arĩa marĩ na ng'aragu. Na mwĩkũĩrwo wa njũragano ya wakiri Willy Kimani gũikia ihoya kũrĩ igoti acenjerio irio ciake njera-inĩ. Aheoki Boko anaenda kuhagĩrwo KFC na spaghetti haya ũngĩigua macio na mangĩ maingĩ cũgũna ciahanda thaa kenda tũgũthomerwo nĩ Dan Wainaina. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kameme kayũ ka mũingĩ tukigacĩrithia ndogo itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩa ngwaci 92.3 FM. Kayũ ka mũingĩ. Thank you.
Ha! Check you da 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 da. Kambeni bamba bamba. Check you da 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 da. It's ZJ Paswell on the deck. tiguana riri yusi kwi andu marathimitwo magoka tauni tene na ni kwagira kaundu na magoka na ngari cia nganya cia hura marwimbo maya kana kwanyu kugia road show yusi road show cio gicagi tene ri ni ya blue band na thabuni wari ho wa jama yes na rori icio ni cia kwa cio hetwo rwimbo wega pio proper Igwe ya te jokia Pasweri wakali no nini big pin Mr. Lenny yo yazo wadirikane hinde ya riri ribulura agenda riurwa hacho fever neni agodira hiti arwa hitite mwaka wa 2005 no na hindi ya referendum ya mbere ya gatiba ya 2005 nirio rwa hitite na umenya 2005 ri ndari o mwoyo wete ndi mukuru aikone ndirikanaga tumekuja kupati ture happy alafu tufungue sakafu sababu inabamba inashika ukiwa chini ya mahewa maze DJ weka turaki Neza kenda na ndagika imwe Ketembe tuthomere mohoro ni Dan wainaina twacokeria ni turoka tuhure nduru turengereria hotania 300 yo rengire ciringi 99 na ni pay bill ya 50 70 90
turacoka na mbeca mathaa ukamenyithio nĩ Petans Kenya thukuru wĩkĩrĩire ũhũthĩri mwega wa barabara. Hihi no wende kwĩgĩra driving license mwaka ũtanathira? Twĩna ũhoro mwega amu Petans Kenya arĩo abundithania autorefa arĩa mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, mena funga mwaka na DL Road Safety Campaign ĩrĩa ĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra driving license mwaka ũtanathira. Wĩyandĩkithie Petans Driving School and Computer College ũthomithio driving na computer courses. Now Petans Usalama Foundation magũtugana kothi cia customer care na road safety skills hatarĩ marĩhi. Macerere honge-inĩ ciao ta Ruiru kũgethera stage, Githurai 45 hakuhĩ na roundabout, Nairobi Capital House kũrigania na Ambassador, Kiambu Petans Plaza, Kayole, Kitengela, Ngong, Gilgil na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Between 6 and 12 months we will have moved onto the digital platform. In the spirit of balancing, from Laikipia North, we got Lantano Nabara kutoka kwa jamii ya Wasamburu. Jubilee Party cannot be giving different instructions, Mr. Speaker. Put your act together. Na Mheshimiwa Spika, ndugu zetu kutoka ODM nataka kuwapasha ODM wametulagai. Na Mheshimiwa Spika, wewe si mgeni kwa ulagai wa ODM. The Speaker is not part of this debate. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ya wakiri Willy Kimani nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ igoti acenjerio irio ciake njera-inĩ. Arĩmi Nyandarua kũria thirikari magũrĩre irio cia mũgũnda na ĩnyagie kũrĩ andũ arĩa marĩ na ng'aragu. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa kenda na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũmwe wa abitha ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo ihoya kũrĩ igoti nĩguo rĩathe maabitha njera kũmũihũragĩra irio cia mwanya. Mwĩkũĩrwo ũcio Stephen Chebureti arauga atĩ nda yake nĩ iremetwo nĩ irio cia njera, akiuga atĩ aihũragĩrwo ngima o mũthenya. Rĩu arenda aheagwo iria nĩguo akarĩanĩria na ngima ĩyo. Mũcirithania Daniel Ogembo rĩu nĩ athanĩte atĩ Chebureti athũrimwo nĩ abitha wa ũgima wa mwĩrĩ na njera-inĩ itanya-inĩ rĩa gũkũranwo kana arĩ na thĩna o wothe wa mwĩrĩ. Macio magĩthiaga na mbere, ekwĩrwo othe na njũragano ĩyo nĩ matanyĩtwo gũgakũra na itua rĩa igoti cira-inĩ ũcio tarĩki 16 mweri ũkĩte wa Dithemba. Na cira wa gũtetia gũthurwo kwa mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro nĩwe Mwangi wa Kĩũnjũri ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũmbunge wa hau gabere mwena ũcio nĩwe Amin Dede. Rĩu nĩ ũthikĩrĩirio nĩ igoti rĩa Nanyuki mbere ya mũcirithania Abigail Mshila kũhĩtũkĩra mawakiri Rose Muthike na David Makwaro. Dede athitangĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano cia Laikipia East nĩwe Tabitha Gathoni, na mũmbunge Mwangi wa Kĩũnjũri akiuga atĩ nĩ makungirie wara hĩndĩ ya ithurano icio. Atarĩirie igoti atĩ nĩ andĩkithirie hotani ceceni-inĩ igana rĩmwe cia ũikia wa kura. Rĩrĩ nake Mwangi wa Kĩũnjũri ahotanire ceceni-inĩ cia ũikia wa kura 91, rĩu akĩenda igoti kũmwanĩrĩra ta mũhotani. Nĩ cira ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩrio nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. We were begging and asking this court, requesting this court to give us permission to scrutinize the KIMS logs, the polling station diaries, and the manual register. We can unearth the truth. Several calls from my ward coordinators telling me that some of our agents in various polling stations were denied entry into their respective polling stations. So that I got information that the constituency returning officer has been having meetings with my opponent, namely Ngoni Thuita of the Service Party, together with several presiding officers at the Sportsman Arms Hotel and Peaks Hotel, both located in Nanyuki Township. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu marenda thirikari nene ĩmagũrĩre irio, na thutha ũcio irio icio inyagio kũrĩ mũingĩ ituri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kwanĩrĩra atĩ thirikari nene ĩrĩ na itanya rĩa kũgũra irio kuma mwena ũcio wa Nyandarua na inyagio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wacio.
Mwandiki wa mohoro mwena wa Nyandarua Tiongene Jimmy wa Muthoni. Arĩmi arĩa marĩ na irio ta waru na mboga mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua morĩtie thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩayo na gũka kũgũra irio ici nĩguo ikorwo igĩtwarĩrwo andũ arĩa ahũtu. Mũndũ gwĩtwo deputy nĩ agwetire hena mbeca mekũruta nĩgetha moke magũre irio gũkũ nĩgetha matwarĩre andũ arĩa ahũtu. Na rĩu gũkũ ndathiũrũrũka ndĩrona irio bado no kũra irora tondũ irio twĩ nacio no ithuĩ nĩ mbeca tũtarĩ. Rĩu thirikari ĩngĩũria deputy ũyũ witũ atĩrĩrĩ atũmane oro rĩngĩ atige kuga na kanua irio ciũke igũrĩrwo andũ acio marakaya nĩ ng'aragu. Maugĩte no ũkorwo ũrĩ ũndũ wa kĩeha irio gũthũkĩra mĩgũnda o rĩrĩ kũrĩ na andũ matarĩ na gĩa kũrĩa. Kuma thirikari yatangathwo kuga deputy atangatha ũguo tũtirĩ tuona mũndũ ona ũmwe gũkũ akĩgũra irio cia gũtwarĩra andũ acio ahũtu. Koguo no tũrie thirikari ĩgerie na ihenya mũno andũ acio matũmwo na gũkũ moke magũre irio nĩgetha itige kũrĩra mĩgũnda nĩgetha ona ithuĩ tũkene kanyamũ. No kuona kauntĩ ya Nyandarua nĩ nene amwe nao maugĩte ti kũndũ guothe kũrĩ na irio na bata nao makorwo makĩririkanwo. Ũguo marauga nĩ megũka kũgũra irio gũkũ na gũkũ Nyandarua no hũtu ona niĩ hakwa mwenyewe ndĩ mũhũtu. Kumbe nao mangĩũka matũhe gĩa kũrĩa rĩ no tũgũkena na tũcokie ngatho. Niĩ no njũrie kũu kwĩna irio rĩ tũgũrĩrwo tũreherwo tondũ kwaria magũkũ nĩ kũhũte. Ti Nyandarua yothe hũne. Gũkũ nĩ kauntĩ ya Nyandarua nĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mangĩ mohoro kũmamũkĩra cihanda thaa 10 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. JKA imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena. Gathaiya Dennis, Ngoni Thuita Kwigangara. Nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano. Kwigangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Rere mwaka ũrainĩkĩrĩra ndũgetĩkĩre mwaka ũthire ũtegwatĩire driving license. Petans Kenya, the certified and verified driving school in Kenya, rĩu nĩ makũreheire funga mwaka na DL road safety campaign ũhinge mwaka in style wĩna driving license. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ cera honge-inĩ cia Petans ta Kasarani kwĩna Equity, Rongai, Lemuru, Thika, Keno na Nyukie, Mwea, Embu na kũngĩ kũingĩ. Wĩyandĩkithie kũhetũkĩra thimũ yaku kugerera *483*4# kwĩgwatĩra ofa andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi kana WhatsApp rĩtwa rĩaku kũrĩ 0721328383. Ningĩ no ũcere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya, website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Subuiga 106.7 FM. Kayo kamoinge. Kila wakati ambapo unacheza tatua tatu unapata nafasi ya kuvuna. Now, mwezi huu tunasema ndani ya tatua tatu ni mpango mzima wa bonus. Ukicheza na shilingi 100 au zaidi, tunakupa bonus ya shilingi 10,000. The moment una match your 3 lucky numbers. For example, ukicheza na 100, umatch your 3 lucky numbers, unakula 30,000 in the next 30 minutes. Vile vile pia tunakupa vuna bonus ya shilingi 10,000, inakuwa 40k. Na usisahau kuna vuna daily cash ya shilingi 100,000. Na sasa hivi niko na mshindi wetu ambaye alienda nyumbani na 100,000 Kenya shillings. Hiyo ni vuna daily cash. Nataka nimkaribishe. Karibu sana. Mambo vipi mama? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Caroline. Caroline, unatoka sehemu gani?
Natoka Umoja. Hebu nikuulize Caroline, umecheza tatua tatu kwa muda gani? Nimekuwa tu nikicheza kwa muda. Umewahi shinda? Nishaishinda. Ngapi? 30,000 na 28,000. Kwa hivyo sio mara yako ya kwanza kucheza na kushinda. Juzi ilikuwa Jumapili ndani ya Tatua Bonanza Live, nikakupigia simu nikakwambia wewe ni mshindi wa bonus ya shilingi 100,000. Ulikuwa wapi? Ilikuwa vipi? How was the reaction? Nilikuwa home. Na nilifurahia sana. Okay. Na ulikuwa unatarajia hizo pesa? Sikuwa natarajia unajua unacheza tu na unagojea bahati yako. Sasa hizi 100,000 labda unapanga kufanya nini? Napanga kuweka biashara. Na watoi shule. Okay. Na labda kuna yule ambaye anatazama kipindi sasa hivi, unamwambiaje? Nitamwambia tatua ni ya ukweli, kwa sababu mimi nimeshinda si mara moja, si mara mbili, mara tatu. Sasa hii ni mara ya 3. Juu ni rahisi kama 1 2 3. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukuone nditimũrano ici, timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Kenera kwĩrorera kana ku-upload YouTube shorts ũrĩ o harĩ ũrĩ. Ndukamakio nĩ bundles tondũ Safaricom nĩ makorobũĩtie na 1GB ya ithaa igima na 10 bob peke yake. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Habari ya leo Martin. Huyu ni Mshamba Zebedayo wa Loto Live. Kwa kutoka maeneo gani? Niko Saidi ya Moro. Saidi ya Moro. Wewe umekuwa ukicheza Loto? Sana, nimekuwa nikicheza. Aha, sasa leo ndio ile siku yako. Umejishindia 100,000 Kenya shillings kutoka Loto Live. Kwani unafikiria kukupigia kujoke? Niko serious. Na tunakushukuru. Yes, itaingia. Tateza kabisa. This message has been approved by the BCLB. Tupande by 1 Acre Fund nĩ ramenyithia arĩmi atĩ rĩu no meyandĩkithie nĩguo maheo mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhanda, fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi. Gũkũ no ũrĩhe cash kana ũrĩhe kahora kahora na thirĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by 1 Acre Fund nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Kĩengei we nĩ tũthiĩ nĩ ũcerere aya atũrathiĩ wĩ mũigũ. Nĩ tũthiĩ tondũ na iria ingĩ ingĩkĩra no njigũ, koguo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩigũ, tũthiĩ nĩ ngũthiĩ ngĩũmaga. Koreire ibuba aca nĩ mabati marĩa ndagũrire, kũrathuthuire maramumuthũka. Na ndũkĩhũre thimũ kũu ũragũrire? Ndamahũrĩra manuma ndona ndakĩria hau nĩ haro. No rĩrĩ kũtangĩgũra mabati ma Alpha mabati. Marĩkũ macio? Niĩ njũĩ Oliver na Omega. Maya nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũũra na wagũra ũkũreherwo nginya haha haku nja. Kagĩkira nĩũĩ ndũrĩ waria andũ aragia ũcokeria wambia wakira. Tũticemanie tũkĩarahũka ngũhe ũhoro. Kuma hianyu kinangofu, mahianyu nyahururu, o nginya kwa wahianyu, kanyenyainĩ kangĩma, mĩtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. Kayũ ka mũrĩmi, kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi. Uthimi wa tĩri mbere ya kwambĩrĩria ũrĩmi wa mĩmera o yothe nĩguo tũkoretwo tũgĩthoma kiumia gĩkĩ na tũkoretwo tũgĩthomithio nĩ mũtaaramu witũ wa ũrĩmi. Njĩtagwo John wa Hianyũ na ũmũthĩ reke tuerere harĩa tũratithĩirie hegiĩ mĩmera ĩrĩa tũrĩ ta arĩmi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhanda nĩgetha ĩtũteithie kũhũrana na nematodes. Bwana Thuku, mĩmera ĩno tũrathomire na ũratwĩra atĩ nĩ ya gũtũteithia, yo nayo nĩ kĩĩ kĩmĩthumbũraga? Tarĩu okorwo nĩ cabbages na kĩndũ ta broccoli, andũ aingĩ nĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra njũke nyone cina nematode, atĩ cina tondũ nematode symptoms ciayo nĩ gũkorwo cina mathukuru na kũrĩa thĩ na kũkũ mĩri-inĩ. Nĩ ũkoraga arĩmi makiuga atĩ kwĩna mathukuru thĩinĩ wa broccoli na thĩinĩ wa cabbage, rĩu makauga nĩ nematode ici tũrarĩrĩria. Ndĩrenda kũmera thaa ici ndĩmere cabbages na kĩndũ gĩtwo broccoli itinyitagwo nĩ nematode. Kĩrĩa kĩnyitagwo nacio nĩ mũrimũ ũngĩ tofauti ũhanaine ũkĩwona wĩtagwo club root.
nĩ njũgũma nĩ ta njũgũma kana thimbo ũgakora mũri wa broccoli kana mũri ũcio wa mboga ũhana tarĩ gĩthimbo kũrĩa thĩ ũcio nĩ mũrimũ no nĩ matũndi na gatambi ũguo matofautishe mũno ũhoro ũcio wa club root icio nyitaga broccoli na cabbages na spinach ĩrĩa nyitagwo nĩ nematode tũrore ũhoro igie crop rotation no tugire nĩ crop rotation nĩ ũhoro wa ucenjania seasons thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ tũkoragwo na seasons wakĩhanda mũmera fulani hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũkahanda ũyũ ũngĩ crop rotation nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nĩkĩo gĩtũmaga nginya tĩri waku ũhurũke okorwo harai na tũtambi ũtige gũthiĩ na mbere okorwo harai na mĩrimũ crop rotate-aga nĩ ũndũ wa indo ithatũ akorwo nĩ decide gwĩka crop rotation rĩ agĩrĩirwo kũiyũria ndĩra crop rotate nĩkĩ tiga na kĩ nĩkĩ nigetha kiu gĩa kuga ndĩra crop rotate nĩkĩ nĩkĩo gĩkũrehe ndĩra crop rotate nakĩ ndĩramina atĩrĩrĩ mũndũ no crop rotate nĩ ũndũ wa mũrimũ tarĩu tuge atĩrĩrĩ he mũrimũ wĩtagwo mũthingitho ũguo ũrahandĩte waru ũguo no rotate mũgũnda ũcio na kĩndũ kĩrĩa gĩtanyitagwo nĩ mũthingitho koguo wa crop rotate nĩ ũndũ wa mũrimũ mũrimũ nĩguo watũma ucenjie haya no crop rotate nĩ ũndũ wa tũtambi example gatambi getagwo nematode tuge ũraĩ na spinach rĩu no wa crop rotate na mboga kĩrĩa gĩatũma rotate nĩ gatambi kau no ũkorwo kũraĩ na kĩndũ gĩtagwo thrips mũno no ũkorwo kũraĩ na white fly mũno no ũkorwo kũraĩ na tutor mũrĩmi wa nyanya araĩ na tutor absoluta na ndarenda matumbĩ macio ma tutor mathiĩ na mbere na tũrĩa tũkũrekio nĩgetha tũrĩe nyanya ĩyo ĩngĩ ĩgoka next koguo nĩ rotate na mũmera ũtarĩagwo nĩ tutor nigetha tutor yage gĩa kũrĩa nigetha next agĩũka gũcokia nyanya yake gũtigũkorwo na tutor tondũ nĩ eka crop rotation ya gatatũ rĩ nĩ feeding mode kana mũmera waku rĩ wĩtagia irio tĩri-inĩ gĩthemba tũgayanagia maita merĩ kwĩ irio ciĩtagwo light feeders iria hũthũ irita rĩega ũgakora twĩna ndania twĩna kunde twĩna managu icio light feeders rĩ icio nĩ cia kũhomokia tĩri no nĩ kũrĩ nyanya nĩ kũrĩ mawaru nĩ kũrĩ magwacĩ icio nĩ heavy feeders nĩ ikũrĩa irio nyingĩ biũ koguo we ũrenda kũhomokia tĩri kidogo light feeders na heavy feeders ũhoro wa rotation to kuwa ndĩrarotate o gũcenjania tondũ arĩmi amwe moragia nĩ wĩkaga crop rotation niĩ mũno tarĩu ndĩrahandĩte nyanya handĩte hoho ĩyo ti crop rotation ndũrĩ kĩndũ wacenjia mũrĩre-inĩ ti tũtambi nĩ tũmwe ti mĩrimũ nĩ ĩmwe koguo no nginya ũkorwo ũkĩũria ndĩrarotate nakĩ na ndĩkĩo ndaheana indo ithatũ tũcrop rotate-aga nĩ ũndũ wa mĩrimũ na tũcrop rotate-aga nĩ ũndũ wa tũtambi kana nĩ ũndũ wa feeding mode hau niho tukoerera Jumatatũ yũkĩte njĩtagwo John wa Hianyo ũrorĩma gũkumia kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi
I kick up like a raging storm. Tell me where them love gone. Squad out of the jail, fly to Panama to meet this young boy. Make him influence her if he take a trip, got to Spain. It's ZJ Password on the deck. Me say she come back from Spain, come back again. She not a movie stain, oh what a thing. No of the others you did to see I passing. Talking about I only do, darling. Can I have a word with you while we plan before you talking? Me say girl you too bloody because me say what a woman, what a woman, what a woman. What a woman, what a woman, what a woman. Because she a go cry back, she a go cry back for me. Hey, but I don't want her anymore. Missy Dog is just a name, it's not my lifestyle. Listen to me, girl child. I'll say you think some man a fool, you check the wrong file. Yes, you check the wrong file. Cause I don't want no fuss and fight again. In a PI life again. No other night again, better you go on. Because he used to follow friend. The one done and when now you end up just like them seed. You're not a friend now, girl. What a woman, what a woman, what a woman. Because she a come cry back, she a come cry back for me. What a woman, what a woman, what a woman. Because she a come cry back, she a come cry back for me. Hey, but I don't want her anymore. Leave me, man. It was love at first sight when I saw you that night, and I knew you were the one. It may sound silly, but I know I'm not wrong. It was love at first sight when I saw you that night. Girl, I knew you were the one. In my arms is where you belong. No one knew that I had to go over and introduce myself. My name is Virgil, and come on, you're looking so immaculate. I don't care if you're playing hard to get. I just try a little harder to log on for the name. What's your name? Where you from? Can I get your number and call you in the strong? This is not only in a fluctuation. What's the position? Can I be your man? I see in you my future plan. I see you as my wife and I'm your husband. Making love all night long to bring forth the next turbulence. It was love at first sight when I saw you that night, and I knew you were the one. They sound silly, but I know I'm not wrong. It was love at first sight when I saw you that night, and I knew you were the one. Yo, me know you love your car and your bling bling, but put God above everything. Me know you love the levels that you say you're in, but put God above everything. Me know you love the woman and the muggling, but put God above everything. Me know you love your ride and your bling bling, but put God above everything. Yo, true you rich now you don't remember. Back in the days you couldn't find bread and butter. Who was the one to help you out when you were suffer? Shine him light to all the dark is over. True you have everything no life require. You don't remember people call Pantaja. When you book your two of them time you say a prayer. Hey, but we used to hold it down together. See that money now makes you will be there to the end. Money start make relationship end. So you get rich you remember Rasta again. No member say God was your only friend. Me know you care and you bling bling, but put God above everything. Me know you love the little that you say you're in, but put God above everything. Me know you love the woman and the muggling, but put God above everything. Me know you love your ride and your bling bling, If I could reach the border, it's ZJ Password on the decks. then I would step across. Just a love, so please take me to the border. Yeah. No matter what the cost, 'cause I'm leaving here. I'm leaving out of Babylon. Leaving out. I'm leaving out the road. Leaving out the road. I'm leaving out of this land. Oh, you never, this will never be before. Never was.
them can't take the pressure no more. Go, go, go. But from your trust in the most style life, I go get better, I'm sure. The youth juggle on the roadside, Babylon say fi take up your bag and go. Boy, but I give up. I said there ain't no giving in. And when the going get tough, I said the tough gets going. One juggle your fruits, don't give up. I said there ain't no giving in. Mama, Rastafari guide your knife from the beginning. Hey DJ, can you play that song? Set the mood for me to all a different energy. I'm loving how the music sounds. You see the woman, them we are free. Hey Chimney, give me a little one drop. Make the bass line roll and catch. I'm in love how the rhythm just a tap. Me I'm a woman a rock. Give me a little one drop. Reggae. Igue. Ai. Vijana higa maido. Selector Pasweri. Pull. Wire. On the train bound from nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep. Hado haigira kanterere. Gwiraga miaka yako ere okura ihu. Eno ne cover ya country music. Boro wa gambler. Go kunde kwa kameme kayo kamu igito Kwigangara jitagwo board chair Gathaiya Dennis. Na nigeto MC gitwero hado ini hasek Jen Ngoni Thuita. Friday tariki 11 mweri wa November mwaka wa 2022. Thank you nego tuthikiriria na gutwandikira SMS kuhitukira 20014. Ona kameme FM official mutambo-ini wa Facebook. Reke twambe tuhure nduro tha ici tutanathie muno oi. Tunengereria hotani ya ngiri magana matatu. Tondu mbeca iria ho tutire turanina mbeca. Obe urekira ciringi 99 na repe bill ya 50 70 90. Account yoga kira K. Yani tukime nduro. Akageko. Ehia. Nao nä ahotania ciringi ngiri magana matatu o mundu mundu uretwo Anthony Mungai na Jacinta Thogori o mundu ciringi ngiri magana matatu mambite kwa mukiro mundu ngiri gana ria 50. Reke turio kana we ni amukirite ciake igana ria pepte. Hiyo mambo inakwenda namna gani? Pate zake. Ini. Na mbeca itire irathira. Yes. Turiona hotani agitukunegererio mundu ngiri magana matatu. Reke twambe tuigue kana ni amukirite ciake. Hello. Anthony. We mwega? Kwaga muno. Ona nie ndi mwega njitagwo Gathaiya kuma gwa kameme kayo ka muingi twina gitoero. We wiko Anthony? Ate wiko? Ateko? Mai mahiu. Kuwa ni ruhuho runene kana network ina thina? Ni ruhuho runene. Gotigo kiorio niki ureka mai mahiu? We miako-ini? We fundi kana we mundu wa moko? Ikanda ya moko. Uguo no muraka. Ni undu mwega. Ta njira atiri mundu gwitwo Mungai. He kanyamu twa guikiria thimu-ini ni ukonete? Tarora thimu-ini ka unjire ka he kindu kaingirite. Ngetia thimu unjire kana he kindu giukite mwena ucio. Kuria mai mahiu kuna kuo ruhuho. Nidona kidu. Wona ki? Ona ngiri gana rimwe ria 50. Bas mbeca icio nĩ ciaku Anthony Mungai. Nĩ ciaku icio mwaka wakwa. Icio nĩ ciaku mbeca nĩkĩo ciĩ thimũ-inĩ yaku. Nĩ kumĩra kana ngwĩka atĩa? Umĩraga thaa cigana wĩra? Mere mathaa macio merĩ rĩ. Ona ti merĩ nĩ ithaa na nuthu. Mere makuohore. He kaũndũ kamba kwĩyumĩria kanarua. Mbeca icio nĩ ciaku na nĩkĩo cioka thimũ-inĩ yaku. Amen. He handũ gwĩkĩte ciringi 99.
gũkũ gwa 57 bas katarĩkio maũndũ magĩikara ũguo be ona mũtumia kũnjũragia tũgwĩka atĩa hena wĩra ngendaga ndĩmũigĩre nĩ arenda ũmũigĩre wĩra ndirona tarĩkia maruo ona ngũgĩthĩnjĩra arata akwa metĩkĩrie ũigĩre mũtumia wĩra na ũthĩnjĩre arata na ngĩthiĩ na hau ũguo ngĩkete maũndũ twakwa ũgĩkete maũndũ twaku wantu rĩu na ithuĩ twakũhũrĩra nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ wĩ mũhotani wa ciringi 300 thengio mũno 300 thengio mũno rĩu hau wĩna mbeca ũngĩigĩra mũtumia wĩra nĩngũmũigĩra kawĩra onawe ũngĩhinyanĩrĩria no wĩige kawĩra gaku rĩu ũcoke ũthĩnjĩre arata mũkenanĩre tondũ rĩu metĩkia ndĩ ama metĩkia ndĩ ama na macionera maitho mbeca nĩ ciaku ciringi 300 nĩkĩo wamba kuona 150 rĩu ũngĩonoria kanyamũ kanini rĩ 150 wengĩ nĩ gũka thimũ-inĩ nĩgetha ũhingie ciringi 300 Friday ũmũthĩ arĩria bundi waku ũmwĩre akuohore ithaa rĩu na nuthu ona nĩ nyambirie ngagwĩthamba magũrũ rĩu mbeca nacio nĩ irĩ mĩtũki mũrata wakwa mbeca nacio nĩ irĩ mĩtũki rĩu nĩwe wĩ nacio wĩbange thengio mũno rathimwo amen thengio aragwĩta mũrata wakwa rĩ nĩ amba kũiga gĩciko thĩ ona rĩu nĩ magũrũ ndethamba mũrata wakwa ndangĩeterera 11 ikinye nĩ mekũmuohora mbeca nĩ irĩ kwa ũrugarĩ we ona wĩna mbeca ũkĩgĩa mĩhang'o ũtararĩ mbeca tũtininĩte harĩ ona ingĩ ciringi 300 ahotani angĩ tũkũnengereria tũtanaumĩra thaa 10 ĩkĩra ciaku ciringi 99 harĩ paybill ya 571090 akaunti ũgekĩra K na ikĩhanda thaa 9 na ndagĩka 45 kwĩna bonus ingĩ cia 55000 paybill number nĩ ya 571090 akaunti ũgekĩra K yes sir no ageithio nĩ guka witũ ndageithĩka mũno guka tagwo Joel Jenga sai arĩa kĩranga ngirima mena cũcũ hau cũcũ nake etagwo Lucy Nyoka vi ndageithĩka mũno wako hapo na majira me mtamboni sana akĩrĩ hega hau Gotukire gũkũ now you see I see I know na ndakũria ndakũria atĩrĩrĩ ũrĩa gũthiaga rĩ o mũndũ na mũndũ rĩ harema hamwe no ũyũ rĩ mũndũ acenjagia ũgathiĩ hangĩ bata nĩ kũrunga gĩtũngũrũ ĩni bona nĩ mũtu woneke na weni ĩna ciana ihũne rĩu rĩ Wangoiri rĩ nao tu Wangoiris Wangoiri Chronicles arĩ okuo Wangoiri arĩ okuo no arapambana na mũtũrĩre no arapambana nĩ akĩhingũrĩra nduka ndakwĩra gĩtagwo Wangoiri stores na rĩu rĩ how is it doing Wangoiri now Wangoiri the stores now is almost parasaling is bankrupting store nĩ haraganu almost kũhingũra Wangoiri nĩkĩ wĩra wa harana ruo ũguo Wangoiri kũratuĩka atĩrĩrĩ customer cigire atĩrĩrĩ nĩ acokete kwarĩria andũ ũru na andũ itũra ti akeru nĩ ũndũ ũrĩa Wangoiri rĩrĩ amoyaga ũru na gũtinda agĩcambia andũ arĩa matathurire mũhecimu wa Gĩkonyo nĩ amakuire no ritũ nĩ ũndũ wa kura na oho rĩ oho nĩ araiga atĩrĩrĩ nĩ araiga ena igũtha tondũ mũhecimu arĩ araigire ndegũcoka Gĩkonyo na no kĩmenya kandara nĩ maragĩthiĩ by election kwĩna by election January rĩu Wangoiri nĩ ahũrire mũhecimu aramwĩra rĩu rĩ mũhecimu gĩkos ngũragia atĩrĩrĩ mũnene gĩtangĩka ũguo we nĩ ũrakĩiguire Harris nĩ arekire ũguo nĩ arambĩtĩrĩirio ngathĩ na aragĩtua wa kĩrĩa wa maĩ rĩu ĩke ũguo we ũka gũkũ megũkũ kũmaringa piũ ũkamaringa rĩ thaa thita na thaa ici no hote gũcokanĩria andũ arĩa othe mararĩa Harris rĩ moke mwena witũ mũhecimu aramwĩra rĩu rĩ niĩ Wangoiri rĩ ndienda kwamba gũcoka ciaca-inĩ thaa ici for now reke ũrĩa ũkũingĩra rita rĩrĩ rĩ akĩoe hau Harris arekire atĩa aratigĩrĩire warakiuga nĩ sawa no rĩu nĩ ageterĩire nĩ araiga atĩrĩrĩ niĩ njetereire nginya acio mararugama niĩ ndingĩthi kũha mũndũ wĩra they have to come and face me moke tũikare thĩ tũcore gĩtama mani sign twandĩkanĩre contract
andĩkwo na kandarathi I'm not that desperate ya kũhũra siasa mena manjethe niĩ onokorwo nĩ ciana twa engineer Mwaura kana Kanyarĩ tell them to come to look for me rĩu Wangoiri-rĩ ndukagũra tuĩka nĩ arĩiria ndũru na arakiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire na mũndũ atũraga handũ hamwe no ndũti ũmwe arakiuga rĩu-rĩ Wangoiri nĩ mũndũ wa idea World Cup nĩ ĩrakinya kwĩna World Cup gwĩcirambĩrĩria next weekend 20 kũrĩa Qatar Wangoiri araiga handũ ha kuoranĩria mũbira na arahandĩka Qatar 2022 here we come coach Wangoiri nĩ akuonania kagi ate aretwo coach Wangoiri captain my son Wangoiri aingora rĩu ha kuoranĩria mũbira na rĩu harandĩkwo mawatho no rĩu rĩaingara rĩu akaiga Ira kende mwirema ciana cia Jesu nĩ ndingĩhota gũkwĩra endia Qatar mũramĩanĩra gwakwa kwa Wangoiri the coach my son captain wa kĩnyũmba gĩkĩ gĩa kuoranĩria mũbira aragĩthiĩ aretha mũthuri etagwo nĩ Mambo nĩendagia TV David Mambo nĩendagia makaraviceni arathiĩ araherwo kĩkaraviceni kĩa 55 Mary ĩyo nĩ nene ĩrũgongo na aragathĩka na arambĩrĩria kuonania rĩu no meru World Cup rĩu gũkĩte ndĩkuhĩrĩirie rĩu nĩyokĩte rĩu nĩ nonanyĩte mũbira no nonania mũbira wa Arsenal ũcio nĩ araregire kuonania gũkũ niĩ ndikuonania mũbira wa iguoya nĩ andũ akarua ndikwenda ũhoro wao acio meta Arsenal gũkũ my son ndikanaigua mũndũ wa Arsenal areheta mũbira gũkũ ndĩramwĩra no this is the only place kũrĩa marora mũbira mũkĩnyuaga kahũa na njũgũ uragura njũgũ cia mbaũ agakũhe kahũa wagũra njũgũ ũkĩingĩra kuona mũbira ũkaheo kahũa nĩ ũru mũno na niĩ mwarĩkia kuona mũbira ngamwĩkĩrĩra movie ya tũhũ kagi gathira akamekĩrĩra movie mũraciragia no kapini cingĩndogia ararĩa na kĩmera kĩa mũbira rĩu rita rĩrĩ Wangoiri thiana ĩrĩa ĩroka ĩrĩa ĩrarĩa nĩyo tũrathiĩ nayo kĩmera gĩkĩ nĩ gĩa Qatar thoko ĩngĩtwĩciria ũndũ ũngĩ aroria atĩrĩrĩ na rĩu Wangoiri-rĩ kũngĩgĩtuĩka ningĩ World Cup nĩ gũthira ũregeka atĩa kwĩ movie mũtonire nonete movie ciarĩ cia macaita icio cia madefo wa siripare aciĩtaga wa siripa madefo wa siripare nacio ndĩmwĩkagĩra mũkona niĩ ndigatiga kuonania rĩu areka ũguo aratiga arĩhia-rĩ niĩ gũkũreke ngwĩre ũkĩmwona gĩake kĩcani gĩake-rĩ nĩkĩo kĩ hau ndĩeci-inĩ kĩrĩa wanjirie gĩthia na nduthi rĩu kĩagũrĩirwo nĩ mũheci nerĩ oho rĩu thĩna mũnene rĩrĩ Wangoiri aratiga mba gũtara andũ akamenya son kũu kũingĩra andũ igana rĩa 50 meyongera ngoro nyitĩte mbeca icio na kanua mbeca nĩwe ũroya wĩnyitĩte na kanua na ndikwenda nainai ĩyo nĩ thigino yakwa wĩ squad hau na no ngũbuta anytime no mwĩre arĩa mũcitakũi kĩndũ kĩana bahati nakĩo-rĩ mũthee wake ndarĩ kuo Hasbe baby yakwa-rĩ darling sweetheart-rĩ kĩhendi gĩakwa-rĩ nĩakĩonire wĩra wa thukuru atũraga Asa nĩ ndereba wa thukuru nake mũthuri wake-rĩ gĩkonyogwa-rĩ mũthuri wake nake aratũraga hoya Ngai amuhe ngari rĩu mahoya marĩa ahoire-rĩ no mo Ngai amuheire akiwenda ngari ĩthiũrũrũkĩrio na ũgemu ũtarĩ wonekana kĩ arandĩkwo thukuru ya Gaos nĩ ndereba kũu atwa ndereba ndamwĩrire ndangĩhotana na mumo gũkũ kwagonerio mũbira-ĩ nĩ kwa mumo nĩkĩo no niĩ ndera maicani atĩrĩrĩ akarĩhia mũbira niĩ na niĩ-rĩ ndoka ndoya mbeca-rĩ ngatheca no rĩu thĩna mũnene-rĩ TV icio itirarara hau aca ciarĩkia kuona mũbira nĩainũkio gwake nĩ Sun na ciarara hau nduthi-inĩ tũkona news na ikĩrĩkia ũguo gwakwa nyũmba no rĩu hena thĩna ũmwe mĩbira ĩno ĩroka kuma thaa ĩmwe-inĩ na nuthu-rĩ nĩ aramweheria akamba gũtwara TV nyũmba ikona news agacokia mũbira wĩ half time mũtikamake customer mũtikamake no itirabu gũtiagaga ũguo kaigua ya thimũ mesimu aikonyo ndũragia atĩrĩrĩ mwes nĩndakĩigire hakuonanĩria mũbira-ĩ ũkuona atĩa tũcenjie rĩtwa twekĩre gĩkonyo
Na menya kero kindu gya kwenda kwiririe giothe ni foundation yaku. Drageta Qatar here we come. Tuhande kietiriri sponsored by Gikosh. Kana powered by Ndakuria ni handu hothe ni Wangoiri na Gikonyo. Na ni mwasibu na mangiuka hani manjire nguhure te makadigie kuhura munene minye maringeria uru waku maria unjikaire thino ni maingi no ni ndaigire na DS ino ti uguo maraiga te na marageria uru aria store-ini ona haha mundu utakuhaire kura akondere mubira gwake ndie ndiramathaitha ndikona mundu arugamitie thambe ya Nikurie ndambe ni maguru. Ndukarugamia ndambe ciaku haha ni Qatar here we come. Na my son ndakura niwe captain and the coach. Riu Wangoiri nake ndĩrakua ciaca no ritũ. Wangoiri akua rĩu nĩambia ariganĩrwo kura mataiganirie. Mwasimu arakangwĩra kwanja wa Joy. Wana wa Joy ũrĩa mũtungu. Madam tũgĩthiathia handũ rĩ no nginya ngereire kĩgwa. Ucio nĩwe ũgakũheire kura. Ngĩmũrekera arĩa haha ndĩrakĩingatire ta ĩrĩte mathate. Ndiendaga nonsense. If you are a traitor, I treat you as a traitor. Neno mihui. Niĩ ndigũthaitha ndũrĩka. Mũndũ nĩakonera mũbira gwake. Ũraigua handũ aroneria mũbira ndamaranyua kahũa we. Waiguĩte kũ? Na njugu. Na njugu. Nĩ kũramba kũwe mũbira ũtanambia. Ngai maitho tũhoe muma ũyũ. Kenda na vote iti. Kameme kayo kamwe. Tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega mutunduri. 92.3 FM. Kayo kamoinge. Wangoiri enda wega ri. Ariganĩrwo nĩ ciaca. Rĩu amenye biacara-inĩ. Yes. Nĩ atige kũrehe ciaca hau. Wamũthurire no ũtamũthurire. Yes. Amenye nĩ mbia cia biacara-inĩ arĩ. Niĩ ndigĩrĩa mbia cia thigani. Ona no nyitwo nĩ kĩrumi mũnene. Imagine ngĩtukania mbeca iria waheire na cia andũ matagũthurire. Ona no ũkene. Kanya. The Qatar here we come. Coach by Wangoiri. Captain my son. Tena mbia ciaku 300,000 o mũhotani 300,000 waingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya 50 70 90 akaunti ũgekĩra K mbeca ũgekĩra 99 bob hau ena hotani angĩ tũkũnengererio mũndũ ciake 300,000 K24 Plus app gwĩrithio thi harĩa Google Play Store kana Apple App Store o download app ĩno ya K24 Plus app wona wamĩkĩra thimũ-inĩ we nĩ ũrakenera gwĩrorera TVs ũgathikĩrĩria radio cia Media Max ta Kameme Kayo ka Mũingĩ ningĩ mũbira wa EPL nĩ ũkwĩrorera game ciothe live thĩinĩ wa EPL Maskani wegwatĩra app ya K24 Plus app More than a Friday, thĩinĩ wa tatu ũkĩotha tatu na ciringi 50 we no wĩhotanĩre nginyagia 15,000 nĩ thĩinĩ wa draw ya tatu ĩrĩa ĩkagwo o thutha wa ndagĩka 30 ũkaingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya tatu ya 150 akaunti ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme harĩa ha mbeca nĩho ũrekĩra ciringi 50 Kameme Weekend Sunday no yũkĩte tarĩki 13 mweri ũtũri Bishop Michael Wanderi nĩ aramunyita ũgeni inyuothe kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town thĩinĩ wa Healing Service akĩhoera arwaru othe na Ngai witũ nĩ akamahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mariko 16 kamũhari 18 nao nĩ makaigĩrĩra arwaru moko nao mahone we ũkoretwo ũrĩ mũrwaru ona kana ũrĩ na mũndũ mũrwaru thĩinĩ wa family nĩ mũgoka mwĩhokete hinya wa Jehova Rafa ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ na ndwari ciothe nĩ Sunday no kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kuongethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni Kameme Weekend ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayo ka Mũingĩ thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977
Optiven Real Estate nĩ maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa project show ithatu. Hekima Gardens Phase 3 Korea Nyeri, Malindi Gardens Phase 3 Korea Bwalala na The Great Oasis Gardens Nanyuki. Ukawĩgwatĩre broti na thogora mwega kwa Optiven. Ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Funga mwaka na DL Campaign 2022. Hihi no wende kwĩgĩra driving license mwaka ũtanathira. Petans Kenya athomithania autereba arĩa mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ makũreheire Funga mwaka na DL Road Safety Campaign. Gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra driving license mwaka ũtanathira. Kumenya maingĩ nyitanĩra na Gathaiya wa Mbogwe Men, Mutheki Agei, Muthoni wa Kiruba na Mutheki Hejo, Man Simon na Kata, mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Tatua tatu ndakũra mũthũthe, tatua tatu na ciringi 50, wona wotha na ciringi 50 we nawe no ihotanire nginyagia 15,000 nĩ thĩinĩ wa draw ya tatua tatu ĩrĩa ĩkagwo o thutha wa ndagĩka 30. Ingira thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya tatua tatu ya 150 account ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa kameme, harĩa ha mbeca nĩho ũrekĩra ciringi 50. Nĩwageithio nĩ rĩrĩ Sheriff the driver yana ngari cia 2NK Sacco ngari KDJ 325P aumĩte Thĩka magĩthiĩ Naikuru na meka meme-inĩ kabisa. Njathi wa iria Ndageithĩka kuma kũrĩa Fuani ya Njoro auga geithia gĩtoero hau. Ndageithĩka na pasuĩri ũcio ramĩte ageithia mũthuri ũgwĩtwo Joeli Thĩka nĩ akũgeithia. Ndageithĩka. Ngura wa Thĩka nĩmuonete? Ngura wa Thĩka ndimuonete ũmũthĩ ngura. Na Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga na Chege Jesse othe me mũtambo-inĩ. He mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Kevo, producer Kevo rĩ aranjĩra meke referral mamuo ndaraigua wega pole kamwĩndithĩria ũhoni wa naihenya. Kevo aruta wĩra mwega mũno wa video. Na nĩngũtũmĩirwo ndũmĩrĩri ya kana korĩte ga kũrĩa Naivasha. Let me get a message. Kahĩ getagwo Peter Kaberenjo wa Wandaka. Peter Kaberenjo wa Wandaka nĩ kahĩ korĩte gathomagĩra cukuru wĩtagwo Joywell Academy Kayole Naivasha. Rĩa mũico karatuĩka konekire gekĩrĩte mũbuto wa navy blue wa track oro hamwe na gakĩrĩte track suit ya navy blue na nĩ gakuĩte bagi ya cukuru ya rangi wa black. Kono koronete kahĩ gaka karetwo Peter Kaberenjo wa Wandaka kuma kũrĩa Kayole Naivasha. No wega ũhũre riboti borithi ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana ũhũrĩre mũciari wake thimũ 0711 551 761 0711 551 761 na aciari nĩ megũkena mũno mangĩona kahĩ gaka kao getagwo Peter Kaberenjo wa Wandaka gathomagĩra cukuru wa Joywell Academy kũrĩa Kayole Naivasha. Rĩu nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 5. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ. Mamwe marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mũtaratara wa CBC no ĩraturanĩra mawoni na mendekithia ma anyiti itemi. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo wona ciehanda thaa 10 nĩ Dan Wainaina. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ. Tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101.
kameme kayuka mwingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Malmanet 99.4 FM Kayo kamoinge Pasweri na pasua rege. Imagine ni thaa 10 watu kagai na sio hathira ya tabia kwa yuka tele boto ria nigito wega niguo pasweri ekaga pasweri nawe niki aroragia tukirikia ni thaa 10 gwa kabebe kayuka muingi pasweri uracora atia weekend rucio ngakoro Kameme TV thaa 5 ini ngina thaa 7 cia muthenya kana cio tuko cia muthenya alafu on Sunday Kameme Rege thaa 10 ngina thaa 1 na MC Gathaiya yes sir wima yes gitoero akuragio urarameirwo ku atigana gitoero ana mwaero hapa sio korago andu eri ona tu to tare ugere metaro ya waru ona feji have a nice weekend yes riu mathaa maitu ni mathira ithuire gatumene nigetha tutigire Man Simon akata nao matindike hau hangi ona ni ri Sunday ngakorwo haria Club Garage na mugithi munene muno hau na Tony Young Club Garage niko ha thika o hau thika no agithi ni Honorable Kenta ndagaire na kene wa mugithi niko ndagweta uguo nigetha riri agoka no ko ndaroka ri kiria ne agatose wira ke mugithi ni ri athondeke thaa ici mapema ndio best na ina ne bururi ugikura ti oro wa gutuigira ne tubere yes tugutiga eri magikiriro mbeca mundu ciringi 300 ni undu wa gwikira ciringi 99 na repe bili ya 50 790 mundu reto Same Muiruri na Su Masharia omundu 300 tumekafunga wiki hii ni gacoka guku Sunday thaa 3 cio tuku thiini wa Kameme country ni ndikire guku rucio kiroko ni undu wa jaja twina mani nyari na mwesimu anu ngari ti guku rucio kiroko na hega makinyerie ngai yes riu thaa ici daima hari na bato kuria Kameme TV tafarire hari rimbuka no tugeithagie TV ni arangorire guo aranjirite gitore tugeithagie TV ni menyeke TV ni yes gitagwo body chair Gathaiya Dennis na ni ngetwo MC gitwero handu-ini ha Sek Jen Ngoni Thuita. Have a nice weekend. Mathaa ukabidhiwa ni Petals Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Hii ni